Nije security is your forte. No ngenya beje ke swipe niguo menya atiriri. Ona andu akuma kiumagara ri makumagara oe atia. Niguo. No ndagikora ni kukiri na ugitiri wa kuigana. So far so good. We farafara hige. Gukirite ki. State House Road wikuruka oguo. Na ni dona ukiingira Nairobi kwina ugitiri muingi muno tikuhinge no kwina ugitiri muingi muno na gariti nyingi ugithi ukiingira na gariti nyingi muthi gwiciria andu ni meciririe mambe maikirie marore uria kuhana koguo ni tuko tukimenyithia mwiroreri uria guko gugithie o tugithia na mbere na tafari itigarite riu kwanjirie no yaku ya kimuri nire ke gutigire kiharo asante twanjiriria haha tuguthio uguo nyingi tukirikiriria kimuri no tukorwo nyingi ndirio haha ringi na ageni ange aria tukorwo nyingi twinao no tukorwo na Kate mwena ucio ungi gukorwo ri o tukireraga uria kuhana thiini wa bururi correct kiharo ni giaku ri asante sana na karibu sana mwirori witu rucini rwa umuthi thiini wa tabarira ya kimuri ni ceceni ya Inooro TV ni matanya makwa tari hothe muratwira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayu tago Michael Jega o muthenya ni juga ni thayu no cio niguo twagirirwo ni kuiga handu hothe riu bururi wa ruma rekei tuige thayu tondu gutari thayu gutire irio gutire wega gutire maundu mangiuka ona biashara citu itingithie na mbere rekei tuige thayu kona ciothe cia bururi uyu rucini rwa muthe twenda gukorwo tukiaririria uhoro wa kindu gigwitwo TB tuberculosis mweri 24 mweri ukwari mweri wa TB awareness day na niguo turenda korwo tukirora turanie murimu wa TB ni ucokete na hinya muno ni tukoretwo tuiguite TB na tiba andu makerwo thi mururu thi mwike atia no nyingi gwacoka ukaje gukorwo kwina TB icokereirie muno ni atia tureka twagirwo ni gucenjereria ni maundu mariku twagirwo ni gukorwo tugika covid nayo igicoka igiuka na maundu manene muno ukaigua mahuri namo mundu ukaigua mundu akiuga mahuri make matiraruta wira one kuga atia no tini ndagitari rucini ruru ndinageni thiini wa studio tukwajiria na Anfresia karibu sana Anfresia ni tuberculosis na leprosy coordinator kuria mwena wa Gikuyu na Kavete sub county na noe muikariri giti wa national tuberculosis coordinators karibu sana Kavete kwero atia Kavete gutire na uru ni tukoretwo tukihurana na murimu wa TB na ni tukoretwo tukiona cases nyingi koguo no twende andu metikire guthondekwo ifio ni Kavete haka ni Kavete yothe na Gikuyu yothe okay koguo mwako mu coordinate uria murimu uyu uratherema kana uria murimu urarigitwo tuko tukietha cases cia TB arwaru aria makoretwo arwaru maragia murimu wa TB tukakorwo tukamarehe urigitani-ini tukamathondeka nginya makarikia dawa na tukahota kumarumirira even after kurikia dawa nigetha tukahakikisha ni maikara uria kwagereire karibu sana ni njui no tuko tukiaririria uhoro wa aria matarenda nao kunyua dawa thiini wa murimu uyu ukaigua ni tukora na SMS nyingi muno andu makiuga ng'ania witu na TB ndaenda kunyua dawa no icio ni tukwaririria kaida gatari kunene nyingi twenda daktari Kinuthia Njenga karibu sana daktari asante sana Mike geithie roreri rucini ruru Kenya begeithie mwirori haria hothe angikorwo na mututhikiriria na ngeni njokie ngatho kuri ro media na kuri Kimuri team ni undu wa gukenjeta ringi twariririe uhoro wa murimu uyu karibu sana asante sana Anfresia tusorere tu bisa ya murimu uyu gutherema kwaguo kuhana atia na niki kiratuma murimu uyu uracoka na ruo guo ona tukigira kurora ni mithemba igana ya TB eku murimu wa TB undu wa mbere mundu agio ni kumenya ni ukoragwo ukigwatanio riera-ini koguo ti murimu ungihota gwithema for as long as we community ria kwina murimu wa TB tondu ni uguthie kanitha kwina mundu ina TB hakuhi nawe akwambukize ni uguthie matatu-ini ugakorwo ni waikarania na mundu ina TB agakurehera murimu uyu koguo ni murimu ukoretwo we in the community tondu community rimwe ni ikoragwo yagite the knowledge ugakorwo na mundu aingira haria matatu-ini ndararikana kuhingura dirisha koguo angorwo kwina mundu haria matatu-ini wina TB andu acio magakorwo me at risk ya kugia murimu uyu na nikio koretwo githerema arafu ona ndeto ino ya gukorwo na malnutrition a lot in the community andu ni marakorwo mena immunity iri thi ugakora wambukizwo tondu
idea rä ũngĩgĩa germs icio cia mũrimũ wa TB mwĩrĩ waku nĩ ũhotaga kũhũrana na mũrimũ ũyũ no tondũ wa gũkorwo na immunity ĩrĩ thĩ ambukicagwo mũthĩ na ũga progress to disease tondũ mwĩrĩ waku ndwahota kũhũrana na germs ici ũrĩa kwagĩrĩire. Gũtherema kwaguo especially kahinda-inĩ gaka kũhana atĩa? Kenjuge after wa mbere hĩndĩ ya mbere-inĩ before covid yũke nĩ gwakoretwo kwĩna a high level of spread na covid hĩndĩ ĩrĩa yokire nĩ ũndũ wa mĩkakati ĩrĩa thirikari yekĩrire andũ nĩ maremirwo kwanza gũthiĩ thibitarĩ gũseek help ya mũrimũ tondũ nĩ makoretwo magĩtigĩra gũkorwo atĩ athiĩ auga ena gĩkorora nĩ gũkorwo agĩcirĩrio ena TB koguo mĩaka ĩno ĩrĩ ĩrathirire ya 2021 nĩ tũkoretwo twĩna cases less na that ĩyo rarĩ scare nyingĩ mũno kũrĩ ndagĩtarĩ tondũ ĩramaanisha kwĩna andũ marĩ na TB community-inĩ no matirathiĩ thibitarĩ gũseek health koguo mareka kĩndũ gĩtagwo community transmission na nĩkĩo thaa ici tũrona last year nĩ tũraripotire a higher number of cases kũringana na ũrĩa tũngĩkorwo twakoretwo twa report mwaka wa 2021 last year nĩ tũronire an increase na ta thirikari nĩ tũre-expect gũkorwo na cases cigĩthiĩ na mbere nĩkĩongererekaga getha tukiuga gũkinya mwaka wa 2025 twanjie work towards kũnina TB Kenya thĩinĩ wa thirikari itũ thĩinĩ wa bũrũri witũ tondũ ĩyo nĩyo agenda ya thirikari that by the time mwaka wa 2035 ũrakinya tũkorwo tũkĩnyihia cases biũ nginya tũkinye twangĩhua nĩ tũrenda kũnina TB thĩinĩ wa bũrũri witũ. Kaingĩ ndagĩtarĩ rĩrĩa mũndũ oka erwo ena TB ũhoro ũrĩa ũkoragwo wĩ wa mbere mũno kwamba gwĩkũĩra nĩ mũrimũ wĩtagwo wa mũkingo koguo mũndũ erwo ena mũrimũ wa TB ithuĩ angĩ twĩ gũkũ nja tukaja kwa we ararirwe na TB ucio na nĩ okay TB ithiaga na kĩ keciume nene ukirora rĩrĩa andũ megũka harĩa St Peter's and tatwe trend na kĩanjĩrĩria gĩa TB ĩkwanjia atĩa ĩrĩthia atĩa ĩrĩ progress atĩa nginya harĩa ĩrĩkinya rĩu gũtuĩke mũndũ gũtwo fresh rĩu nĩ megũthiĩ nginya kũruta andũ mũciĩ. Asante sana nĩ kĩũria kĩa mũno Mike na mũrimũ ũtwambe tũ define mũrimũ wa TB nĩ kĩ nĩ mũrimũ ũkoretwo na ithuĩ andũ mĩaka milioni nyingĩ mũno ona mamezi cia Egypt ikĩrutwo bacteria nĩ isolatetwo na mũrimũ wa TB nĩ mũrimũ ũkosagwo nĩ bacteria ĩtagwo Mycobacterium tuberculosis na nĩyo TB na bacterium nĩ bacteria yendete oxygen ĩno ndĩsurvivaga kũndũ gũtarĩ oxygen na nĩkĩo yendete gũthiĩ mahũri-inĩ. Mũrimũ ũyũ nĩ ũnyitaga andũ especially ũngĩrora World Health Organization kana rũhonge rwa thĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ rwa thĩ rugĩte andũ bilioni 2 mena mũrimũ wa TB bilioni 2 nĩ a third ya population ĩyo na harĩ andũ aya bilioni 2 no 5% kana gĩcunjĩ gĩa 5 harĩ 100 mena dalili cia mũrimũ ũyũ. Mũrimũ ũyũ nĩ mũrimũ spreadaga ũguo fresh kugĩte na gũkorora kana na droplets na bacteria ici ikoragwo atĩ ciaingĩra rĩera-inĩ no cikare kana service-inĩ no cikare mathaa maingĩ mũno na kĩrĩa wĩkaga nĩ atĩ waingĩra mahũri-inĩ ũkaingĩra haha igũrũ wa mahũri na bacteria ĩkaingĩra hau angĩkorwo immunity yaku nĩ njega mũrimũ ũyũ nĩ ũhũragwo nĩ immunity so harĩ andũ aya bilioni 2 andũ 95% mena mũrimũ ũyũ matirĩ dariri tondũ immunity yao already nĩ suppressete mũrimũ ũcio angĩkorwo he ũndũ honekana immunity yathiĩ thĩ nĩguo dariri cia mũrimũ ũcio cianjagia kuonekana na no cioneke arĩ lose weight andũ gũkorora na rĩngĩ nĩ makorora thakame gũthigina ũtukũ na fever. Rĩu mũrimũ ũyũ wona rĩrĩa woka rĩ andũ aya rĩ especially kaingĩ rĩ nĩ twambaga kũmenya nĩkĩ kĩratũma dariri ciũke na nĩho haha ũhoro wa mũkingo ũingĩragĩra tondũ ũngĩtara andũ arĩa mena immunity ya thĩ mũndũ wĩna HIV hau mũndũ wĩna diabetes hau andũ akũrũ tondũ o ũrĩa tũrakũra immunity itũ nĩ ũkaga ĩgwĩte mũndũ wĩna cancer especially ũrekwo chemotherapy onake nĩ ekũingĩra ngurubu-inĩ ĩyo ithuĩ arigitani
twĩ ngurubu-inĩ ĩyo tondũ nĩguo tũracemania na andũ aya mũno, na so mũrimũ ũyũ rĩu hau nĩho wanjagia kũingĩrĩra. Nĩ ũkĩte mũno na mũndũ wothe ũna gĩkorora kana ũrakorora makĩria ya kiumia kĩmwe na nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩthiĩ gũcekwo. Mũndũ ũra lose weight akorwo hatirĩ indo ironekana mũrimũ ũyũ no agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩcekwo. Mũrimũ ũyũ tũclassifyaga mĩthemba ĩrĩ. Nĩ kũrĩ mũrimũ ũrĩa twĩtaga primary. Primary nĩ kuga ndarĩ agĩa mũrimũ nĩ agĩa wa mbere. Na mũrimũ ũyũ na nĩ kũrĩ arĩa twĩtaga secondary. Secondary nĩ kuga nĩ agĩire mũrimũ, ndagĩire ndariri, rĩu nĩ hingo ũranjia gũka. Waingĩra mahũri, ũcio nĩguo rĩu twĩtaga pulmonary TB, na nĩguo andũ aingĩ moĩ ũcio wa gũkorora. Nĩ kũrĩ ũrĩa ũngĩ twĩtaga miliary kana extra pulmonary, no nĩ ũrĩa wauma mahũri. Wona woka mahũri-inĩ ũkĩhũrwo nĩ nyamũ ici twĩtaga macrophages, ũkaingĩra system ĩrĩa twĩtaga lymphatic system, nayo nĩyo ĩrũaga na mũrimũ. Rĩu no ũthiĩ anywhere mwĩrĩ-inĩ wa mũndũ. No ũthiĩ hakiri-inĩ, no ũthiĩ higo-inĩ, no ũthiĩ part yothe ya mwĩrĩ tiga njuĩrĩ-inĩ na magego na ndwara, gũtirĩ handũ ũtangĩthiĩ. Rĩu andũ aya gũtirĩ handũ ũtangĩthiĩ. Rĩu andũ aya nĩ tũmonaga, na aciarĩ andũ angĩ tũkwenda kuongerera harĩ andũ acio tũkugaga rĩ, nĩ andũ aya maranyua njohi. Andũ aya manyua njohi on a regular basis, immunity yao nĩ spreaded, nĩ rũĩtwo thĩ biũ, onao nĩ maronekana na TB nyingĩ mũno. Okay. Freshia, mũkĩthiĩ na mbere na kũrora andũ, nĩ type ĩrĩkũ mũrona? Nĩ type ĩrĩkũ ĩrĩa yumĩrie mũno? Na ici cia mahũri tondũ no ũrĩtwĩra kwĩ TB cigana, kwĩ type cigana cia TB, no rĩrĩa mũrathiĩ round mũkĩroraga, nĩ type ĩrĩkũ mũrona cirĩa yumĩrie mũno? Mũthemba ũrĩa wa TB ũkoragwo arĩ mũingĩ mũno nĩ ũyũ wa mahũri, na nĩkĩo na ũngĩrora rĩtwa rĩa TB rĩa gĩthweri rĩkoragwo kĩfua kikuu. No andũ aingĩ meciragia itangĩkorora, ndagĩtarĩ angĩthiĩ anjĩre ndĩna TB na ndirakorora, akona ta ndagĩtarĩ ndaramenya ũrĩa arauga. No ũrĩa ndagĩtarĩ auga atĩrĩrĩ, TB ĩrĩa common ya mahũri, no ĩgĩkinyaga handũ ĩkauma gĩthũri ĩkaingĩra thakame-inĩ na lymphatic system. Yaingĩra lymphatic system gũtirĩ handũ hangĩ itangĩnyita. Koguo ndũngiuga the commonest na ĩrĩa ĩkoragwo the most dangerous, ĩrĩa ĩkoragwo ya dangerous mũno nĩ ĩrĩa ya mahũri, tondũ mũndũ aramaanisha ena bacteria ici gĩthũri na nĩ irauma akĩhuhia, akĩaria, kana ona agĩtheka, kana akĩina kanitha-inĩ. Koguo spread yake, chances yake ya gũ-spread mũndũ ũrĩa wĩna TB ya gĩthũri ĩkoragwo very high. Tũretigĩrĩte corona gũkĩra ũrĩa andũ metigĩrĩte TB. Twerwo kwĩna corona na twerwo andũ nyamũ nĩ ũroraga andũ na ruo mũno. Ũgakora ithuothe nĩ twekĩra mask, ithuothe nĩ twethamba moko, no ũngĩanjia gũkũ ũkĩhandwo anjie kwĩra andũ ũhoro wa TB, nĩ gũthikĩrĩria, no ũkĩtinda hau ũkĩmwĩra ta rĩu ũguo ũgate waingĩra matatũ-inĩ hingũra ndirica, mũndũ agakũria njigue heho ndware pneumonia, akũria ndware pneumonia. No ndaririkana TB, mũndũ ũngĩkorwo na TB ngari-inĩ ĩyo. I think hĩndĩ COVID yokire rĩ, thirikari nĩ yokĩrĩire mũno ũndũ ũyũ, na andũ othe makĩheo fear ya gũkorwo atĩ mũrimũ ũyũ nĩ ũroraga, na nĩma nĩ ũragaga na ihenya kũringana na ũrĩa ũkĩrora TB, tondũ no ũgĩe TB ũmũthĩ, no ũguo ndagĩtarĩ arauga atĩrĩrĩ, no ũgĩe TB mwĩrĩ waku ũhota kũmĩ-contain, ĩkaumĩra only hĩndĩ ya immunity yaku ĩgaikũrũka. Koguo andũ aingĩ mũndũ nĩ anyitagwo, nĩ ũkoragwo gũikarania mũndũ wĩna TB, ũgakorwo nĩ waikania nake, na ndũkũgĩa TB at that point. Ũkagĩa TB mĩaka 2 kana mĩaka 3 mĩthiru yathira ĩgũka. Na andũ nĩkĩo matakoragwo monereire ta ũndũ wĩ bata, tondũ angĩkorwo nĩ aragĩire TB na arahona ndinagĩa rĩ, ndikagĩa. No ũkariganĩrwo atĩ waga kũgĩa symptom tondũ thaa ici kinga gĩaku kĩa mwĩrĩ kĩ igũrũ. Hĩndĩ ĩrĩa kinga gĩaku kĩa mwĩrĩ immunity yaku yaikũrũka thĩ, TB ĩrĩa wainherire hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mũndũ wa nyũmba yanyu warĩ na TB no ĩgokĩra. Na ĩgokĩra, na nĩkĩo thaa ici ta thirikari nĩ ĩrehete ndawa ĩtagwo TB preventive therapy ya kũgirĩrĩria. Angĩkorwo ndĩna mũndũ family-inĩ yakwa ũranyua ndawa cia TB, kana mũndũ warwara TB na amenyeka nĩ TB ĩrĩa yonekana gĩkorora-inĩ, andũ acio family yothe, either nĩ andũ 10 kana nĩ andũ 20, nĩ magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ thibitarĩ nĩgetha marorerwo kana mena ndariri cia TB. Okorwo menacio makahota kũ-investigate, na okorwo matirĩ makaheo ndawa ya kũgirĩrĩria makagĩa TB mĩaka 2 kana 3 ĩgũka.
Dagitari tatu head types ya TB ni iriko. So types fresh arauga aigemigua oka kuri wa mwahi na twathima tuona wina TB. No endara korora. Kaigo ni ndeto iriko icio ramuhe muno cia TB itarakororwo. So normally TB no twambe tuge riu ntugire ni hari area primary ya mundu wage aria mbere na secondary ni mundu wagite TB riu ni anjia gutwika active. TB ungemirumirira ri ni kuri ni ri sequence ni kuri TB ira itagwo latent TB na latent TB ni TB ira rauga ena bacteria tando aria tugire 95% hari andu a 2 billion aria mena murimu uyu wa TB thino no ndari na dariri na Fresian ega aya ni uiguaga ni ona ndukaigua ni otakaigua the 95% omeiguaga tondu TB bacteria ne okire nege encapsulate mahuri-ine na kigwa ni mwiri hau na ni kuri andu aria maikona active TB wona wage active TB riwire ni ria yajia murimu no wajia ri ni kuri mithemba iri ni kuri no turaiga riu ni kuri ria turakiuga riu ni pulmonary ni ya mahuri neno kaige ni ria tugire ndo marakorwo thakame mara lose weight mararemo ni kuhuhia makakorwo magithigi no tuko na lymphatic system kana system ire kuaga jeshi mwiri-ini ire thiuruka gucega kana kwina thina ri ingikuwa bacteria icio icigeri riu ino niyo etagwo systematic miliary TB neno ni TB ire riu yathi mwiri-ini wothe na noyo etagwo extrapulmonary TB riu ino TB haria yathie gutire handu itangegutha ithie ritho-ini ni ikugutha ithie ihindi-ini ni ikuringa na kaingĩ endete spine haha thi ithie hakiri meningitis ithie haria hothe yagwa gutire ona ni thia higo-ini ukona mundu ndai na infection no aceka mathugumo maihurite white blood cells na nduri kindu urona na yathie haria yathie unlike bacteria iria ingi ino etenda kuria ni kuria iriaga tissue iyo such that yoko ni mahuri ukona matuka fibrotic ni kinyama ni taguthira giathira mundu cio kaigwa ndai thina wa mahuri no riu angegutho ni allergy kanini ni agia na kindu tetaga interstitial lung disease ni gukiri irie riu ni gukiri ingi classify na kuringana iguthondekwo atia iria primary TB ri niyo na fresh haha ni ko expel more na drugs ici cia TB ri ni iria mundu ni agia TB ni primary na ni guthondekwo riu andu aria ingi urona ituri na muno especially andu maranyua njohi and especially arume to nio moragira dawa ici tondu quote mauga ciina side effect ri ni magia na nyamu itago multi drug resistant TB ino ni TB iria mundu ni aregire kunyua dawa ndarikirie course iria hetwo ya mieri 6 kana mieri 9 kuringana na uria ndagitari amwirite kana uria protocol yake yahianaga no bacteria ici ri ni njugi ni cia mutatire against dawa ici mundu uyu ahetwo riu angithie guthondekwo ringi ekuhewa ino eretwo multi drug resistant TB neno ri ni ikoragwo i more complex ni ikoragwo i more goro thanks to the government tondu ni gikavite murimu uyu at least andu matigicoka muhuko na ni ikoragwo i ronga na kio no menye TB ungigwatio ni mundu uria wina multi drug kana extreme drug resistance ino niyo iria kugwatio niyo bacteria ingiraga na nikio gona ringi special andu arigitani kana andu mara health care workers wona ringi maki mahota gutreatwo tita primary no neteno multi drug resistant riu extreme drug resistance ni iria riu mundu uyu ni aregire MDR bacteria ikiuhiga riu nyingi nake guthondeka ni goro ona ni mundu ringi ona ko ni ari wira ukaigwa ni atiga to protocol yake gukorwo eki o uria mundu ara default kiria kunyua dawa niguo mundu aragia na complications niguo mundu arajia gukona ki so no i classify kana ni ya mbere kana ya keri no i classify kana i mahuri-ini kana i ja ya mahuri no i classify no ri guthondekwo kuringana na ni mithemba mingi na nyamu ino kiria ikaga ni ati protocol yawe dipendaga ni iriku ni primary ni pulmonary ni extrapulmonary na iha tondu menye uria rauma mahuri-ini gathie system-ini niguo nayo ekunidi kuhurwo kahinda kana na thank God tondu ngikirora tene yari ya cindano thiku ici nivu ni ikoretwo i dawa cindano icio ciathia kugirwo handu haha no kaigwa mundu ucio auga thece tu cindano riu nginya gutiri gwa gutheca
tirere Frecia gutire itathekagwo Frecia ugakora icagine mundu ni akorora muno ni athie ni ero ena TB aheo dawa akinyuanga kidogo rukorora rugathira na akajia gucokia mahinya o tore ukoragwo wi mutugo wa andu itu ithuithuo theri wanyuanga tutawa igwa tagoka wega ri we thuki ukauga ndirahonire tuhe bata wa kurikia dose na mundu uyu tararikia dose yake maumirira makoragwo mahana atia kenjuge iyo ni challenge imwe tukiface ta andu aria turigitaga murimu uyu wa TB tondu dawa ino ya TB ikoragwo ari dawa very strong koguo ona ni twiraga mundu kiambia dawa ukenina mieri kana ona umwe na nuthu ni gukorwo wacokia hinya ni gukorwo ukitwa kuria wega ni gukorwo ukicokia everything uria urahota gwika mbere ino utanarwara ni gukorwo ukihota gwika na andu aingi ni makinyaga hau makona ndirani ndikunywa dawa mieri 3 yake na nie ndahona agagitiga dawa risk ya mundu uyu gukorwo agithii na mbere na go spread murimu wa TB koragwo very high na mutation ni tekaga place tore ndagitari ekugite ya take place dawa eno igatuika TB eno igatuika dawa ndengigua ringi iria ara mundu cio arakoretwo akihuthira koguo agako ne gutuika ku move from the drug sensitive to area taiguaga dawa eko move how riu ukoragwo ari thina munene muno tondu ko ne mundu ararutaga wira ni wathi tondu dawa eno ya murimu wa MDR ugirago o muthenya o kiroko gathie thibitari ukameria ndagitari agikororaga warikia kumeria ukaikara ta ndeka ingi 30 ugetikirio guthie mucii koguo ni dawa ni murimu koragwo kioha mundu muno no gakora andu aingi ni mate wira andu aingi ni makorwo makihinyiririka muno koguo no himize wambiririo dawa cia TB itikira tukunywa mieri 6 tondu ya mbere iyo ya primary nere ikoragwo nyitite githuri tuthondekaga tu mieri 6 itikira tukunywa ona igua wi sawa fiu tondu ndagitari waku ni akwirite ati ni gukorwo ukiigua wega itikira tukurikia dawa tondu agakurikia dawa uheaga chance bacteria iria gutina mbere na kumultiply no ugicoka maita rita ya kerero coka we even worse wakorwo hindi ingi ni wokite ukirehaga na maguru maku ugicoka rita ya kerero no kona ni gukuo gakorwo kuanirwo koguo no njoria andu twitikire tukunywa dawa ya kwagiria na tondu thirikari itu ni ratuhe dawa ici bure tutikinywe nigetha tukihone nigetha tukiuge no turwe na TB tunine thiini wa bururi witu tora thirikari rafanga gukorwo ikinina murimu uyu katwaririe ohanini caregivers andu amena TB toru urauga atiriri woi inoro last year but one my brother got TB na hatukuwa tunajua nikapigwa picha nikaambiwa siwezi pata again last year nilikuwa karibu sana na customer later to realize akona TB now my worry is goreto geturo negigo gabusu jo naenda hosi na twatu amoxil setting gwekatia caregivers aya magirone mundu othe ora tuberia na korora mundu ina murimo wa TB twagirwo ni gwekatia na taru uyu exactly uyu rauga ni araturwo agirwo ni gwekate wa mbere ni tore ngugite mbere ungikorwo wina contact ya mundu wina murimu wa TB itikira guthi at that point mundu ucio wambiririo dawa mundu wanyu kana mundu ikaranagia nake wambiririo dawa cia TB itikira guthi thibitari nigetha ucekwo kana wina dalili cia TB okorwo nduri ni ukuheo dawa ya kugiririria noguo niguo ta arigitani twikaga tondu ndiramenya ni go interact na arwaru aya once almost every week ni heagwo dawa ya kugiriria nigetha ndikagĩa na murimu wa TB noguo niguo twikaga even for the caregivers nigetha tuhakikisha family yo ndegutwika ni ya murimu wa TB tondu guthia andu nikuo igua andu makiuga murimu wa family twika ni wa family tondu cucu ni arwarite guka akirwara maitwa akirwara andu tatano mucio mo magakorwo makinyitwo ni murimu wa TB tikuga ati ni genes cianyu ciena murimu wa TB ni gukorwo ni mukoretwo mukiambukizana from one person to the other na mutithiaga thibitari nigetha muhote kuheo dawa ya kugiririria koguo ni twitikire guthie gukororerwo thibitari ukorwo twina mundu wina murimu wa TB nigetha tukaheo dawa ya kugiririria ndio tukorwo tukihakikisha family itu ndikorwo igitwika ni family ya murimu wa TB tora andu maugaga
na dangers icio cia kuambukizana uguo raudi ugukorwo wambukizana umuthi ni wa mukuru rucio ni nyina ngawa uguo uhoro ucio wa kuambukizana thiini wa family dangers nacio ciha dangers ni gukorwo ati warutire kwe coco kinyito ni guka chance ya bacteria no korwo ni ya mutate from here to here kogo no korwo wa mbere wari na TB ra igwaga ndawa wakerea kigia TB ra igwa no tondu murathi mugwatanĩtie uguo ni gukuga ati mundu wa gatano kana wa gatano no akorwo ari na primary MDR primary MDR ni drug resistant TB iria taraigua ndawa no ndari akorwo na TB kana mundu ucio ndari anyua ndawa onari no athie thibitari ya thimu erwo ena drug resistant TB ni gukorwo TB ni koretwo in the same household for quite a long time. Yeah. Ndagitari uyu egwikate arauga uyu araturwo ni ngabucu Joe na akaigwa giturwo ni ngingo athie thibitari araheo tu amoxil cetrinacol egwikatia na akoretwo na brother yake uria wari na TB na matioi ningi aracoka arakora nyingi customer marari nake na kirai na TB riu akauga ni arakorwo kigua symptoms ni kiuria kia muno Mike na kire ngiuga ni ati of course number 1 ni ati ni akonidi guthie thibitari na especially hari screening ya TB ni andu ni mekwenda matige gwiciria ati ni thibitari cia goro. The government hospitals are even the best hari ku screen murimo tondu equipment ona ithuĩ twamanyire tworaga ko wa thirikari even facilities cia gutuma ciumaga gwa thirikari so kirege mo advice ni undu umwe ni hari fata wa gukorwo mundu ari concerned and I always respect that ni agirirwo ni gukorwo agithie thibitari athie kwa rege screening mundu wothe muci wothe wa diagnosis na TB andu aria othe me contact ni ciana ni mutumia ni family kana andu aria mararutaga wira nake ni magiro ni gukorwo magiscreenwo TB normally screening ya TB ikoragwo ari gikorora kana rege ukihurwo bica ya githuri iria ta chest x-ray hari muthikiririo na kiuria giki aroria ni ngirirwo ni guthie ambe aceko indo ingi cause they know enaguo no athie giceko kana hia kena infection thakame-ini kana rigi what else could be hangĩkorwo hatirĩ na screen wona ndarĩ rĩ nĩu wega wake nĩ kwĩmenyerera na gũikara akĩmonitaga symptoms. Remember mũrimũ ũyũ wa TB tũtituritaga andũ matarĩ ndariri kana andũ matana test positive. Kwĩna andũ bilioni 2 out there mena mũrimũ ũyũ no tũtingĩmaturiti othe tũturitaga andũ arĩa rĩu magĩa kĩ kana arĩa monekana of course mena mũrimũ tondũ nĩ maraheirwo no matirĩ maragĩa ndariri na nĩ wacio caretaker kana caregiver kana family athie thibitari na tige the problem we have ni ati aheo amoxil ona ndio araheo yake to amoxil ni antibiotics ya penicillin ona angĩkorwo ni araheo kwa akeo ya TB ndeturitaga TB ona ko TB ni bacteria ni asika second opinion aikare handu athikiririo acekwo thakame agicekwo kana hia kiri na thina oko ndari ni ambia tige kumaka ni TB ambia makene indo ici ingĩ iroka ideally gumakio ni ngingo TB ni mano yuke hakiri-ini na no cause kitu twitaga meningitis na kaingĩ ti jaw ciukaga ku affectwo ino ni ta meningitis ni iria mundu akagutha no anjie kwirigwo no ario ni mutwe no akona fever no arimo ni gutani ngingo na kwaja ukona rash haha thutha wa ngingo na ino kaingĩ andu aya makona ruo ruingi muno so must be ena indo ingĩ no okone asegetwo last year na ni a subject orege athia screen orege no ndigweciria ni ageno ko akimaka. The best thing is okono amoxil arahe aseji hau arathi athie handu hangiriwa aceko wega Oyakauga Morning Jenga ask daktari, is it true that once one has caught TB untreated he develops permanent immunity? Asa avakatuga sa he indo igire twagirwo ni kumenya well BCG ni vaccine ira tuheaga ciana ya ku prevent ya ku he immunity ya TB no ungirwara TB wage kwimenyerera uthondekwo ni ukugia ringi Jenga he indo tutagiaga kaingi indo ici urona especially bacterial diseases ri tutigia permanent immunity ndungijira ati to ni ndarwarite pneumonia ndi mwana riu ndikarwara pneumonia asa that's a misconception, that's a myth. Arwara TB
angĩthondekwo next year nĩ akagĩa angĩ subject ona angĩ expose harĩ TB gũtirĩ permanent immunity fresh twire tondũ nĩ interact na andũ ya mũno kũrĩa matũũra-inĩ na ũndũ ũmwe ũrĩa ũratũrehera gĩthĩna mũno matũũra-inĩ maya maitũ nĩ njohi twina andũ aingĩ mũno maranyua njohi kũrĩa ũgakora mũndũ okĩrire rũcinĩ ingĩrire ikombe-inĩ rũcinĩ tene mũthambĩria wa indo ici tondũ arĩkĩnyua arĩhũra kegi na acoke anengere ngirathi ũngĩ kana kahũra na agacoka akanengera ũyũ ũngĩ akunde na tarĩu ũroria atĩrĩrĩ mũrĩega mũndũ angĩkorwo akĩnyua ndawa cia TB na no aranyua njohi no ekũhona kĩũria kĩega biũ na njuge njohi nĩ ĩkoretwo ĩrĩ thĩna mũno na ngĩongerera hau ndagĩtarĩ kugĩte nĩ atĩ andũ aya njohi nĩ makoretwo makĩgĩa TB ona raundi ona 10 ndĩ mũthondeku mũrwaru maita 10 o mwaka nĩ anyitagwo nĩ TB maita merĩ ĩgathiĩ ĩgacoka tondũ anyuaga ndawa wega akanyua faithfully akarĩkia agacoka njohi-inĩ mweri ũmwe wathira agacoka rĩngĩ tondũ kũrĩa arathi kũnyua rĩ kwĩna andũ matarĩ metĩkĩra gũthiĩ kũ seek help koguo kwĩna mũrebi ũkoragwo na TB na mũrebi ũcio ũkoragwo harĩa kĩrabu-inĩ kĩu o kuma kĩroko nginya hwaĩ-inĩ koguo wacoka wanyua ndawa wacoka harĩa no ũkũnyitwo nĩ TB raundi ya kerĩ arabu ũndũ ũngĩ wa andũ aya manyuaga njohi nĩ atĩ matiũrũmagĩrĩra ndawa ũrĩa kwagĩrĩire ũgakora nĩ ariganĩirwo itha nĩ arathire aranyua arara mũtaro koguo ndananyua ndawa ũrĩa kwagĩrĩire wiki ĩyo na nĩegũka na agĩre ndawa the following week agathiĩ akanyua ũru rĩngĩ koguo andũ aya nĩ makoragwo magĩthiĩ na mbere ona akĩnyuaga ndawa bado ndawa ndĩramũteithia one thing twagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ mwĩrĩ wa mũndũ nĩ ũkoragwo wĩna affinity ya njohi koguo wanyua njohi na wanyua ndawa ĩkũwashwo very fast kuma mwĩrĩ-inĩ nĩgetha njohi ĩkorwo ĩgĩ-take place koguo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aranyua ndawa na akanyua njohi at the same time ndawa ndĩheagwo time enough ya gũkorwo ĩkĩruta wĩra na kũhũrana na bacteria ĩrĩa nĩ ĩkoragwo ĩgĩ-clear from the body na ũgakora mũndũ ũyũ akanyua ndawa na mĩeri 3 tũ-expectaga mũndũ ambio ndawa especially na TB ĩrĩa ĩronekaga gĩkorora-inĩ mweri wa kerĩ ũgĩthira twathima gĩkorora tondũ thikara tũgĩcokera gĩkorora kĩrĩa mweri wa kerĩ tũtegũnũkorwo tũkĩona bacteria thĩinĩ wa gĩkorora gĩkĩ no hĩndĩ aya arabika na andũ arĩa manyuaga thigara nĩ ũkoraga ona mweri wa kerĩ wa kinya bado gĩkorora gĩka no kĩronania TB nĩ kũmaanisha no arathiĩ na mbere na gũ-spread na nĩ tũkoragwo tũkĩ-insist please okorwo nĩ ũnyuaga njohi tiga na ngera mũrwaru wakwa ona warĩkia kũnyua ndawa ndũgetikĩre gũcoka kũrĩa njohi-inĩ tondũ no ũkũnyitwo nĩ TB rita rĩa kerĩ na rĩa gatatũ na the more ũrathiĩ na mbere na kũnyitwo nĩ TB noguo mahũri maku maraikara makĩhũragwo the last time maybe the 10th time ndũgakorwo na ihũri rĩtigarĩte tondũ TB ũrĩa ndagĩtarĩ akugĩte ĩkosaga fibrosis ĩka-destroy na lung ndĩkũraga rĩngĩ gũtikoragwo na gũtirĩ either lung replacement na lung ndĩkũraga tita-inĩ ũrĩa ĩkoragwo atĩ nĩ rĩcokaga rĩka-grow again lung ikikuwa destroyed nĩ yatuĩka destroyed na hau nĩ handũ hataka accommodate rĩera hĩndĩ koguo by the time ũragĩa raundi ya kerĩ na ya gatatũ ihũri rĩmwe nĩ ikoragwo rĩthiĩte koguo twanjia kũnyita rĩrĩ rĩngĩ nĩ mũndũ tangĩhota gũthondeka hone tondũ either nĩ mũndũ gũtũra na oxygen mũtũngi na ti wega tondũ TB nĩ tũtigaga tũtũraga nĩ mũrimũ ũrohonagwo koguo mũndũ ndagetĩkĩre gũthiĩ kũnyua ndawa mpaka the point that mahũri make nĩ mathira twĩtĩkĩre kũnyua ndawa tene tũ-seek care tene hĩndĩ waigua wĩna symptom ici tũkugĩte gũkorora o ihinda rĩothe gũthithina mũno ũtukũ gũkorwo nĩ ũra-lose kilo ũrĩa ũtabangĩte kana ũkorwo ũkĩgĩa na fever seek treatment tene na ndũgathiĩ thibitarĩ ici megũgũthondeka na amoxicillin ũmũthĩ rũciũ ndawa ĩngĩ ĩtĩkĩra gũthiĩ thibitarĩ onokorwo nĩ ya thirikari ĩrĩa hakuhĩ nawe nĩgetha ũrorerwo TB tondũ thaa ici ũrĩa tũreka twĩ andũ arĩa tũraruta wĩra mathibitarĩ-inĩ nĩ atĩ everybody mũndũ ũrĩa ũroka gũ-seek care nĩ ekagwo screening na by screening tũragia ciũria nĩ ũrakorora nĩ ũranyua nĩ ũrathithina ũtukũ nĩ ũra-lose kilo answer any of the questions yes nĩ ũtwaragwo the next level ya gũkorwo ũkĩ-investigate either na gĩkorora kana na mbica kana na ũndũ ũngĩ wothe tũngĩhota kuona nĩgetha tũkahakikica mũndũ wothe waingĩra thibitarĩ-inĩ akiuma tũkorwo tũrĩ sure ndarĩ na TB nĩgetha tũkahakikica nĩ twa-cut the transmission at the community level tondũ ĩno nĩ ĩratũhe challenge mũno yeah ta twĩre atĩrĩrĩ he mũndũ na ndiũ kana Joan wĩna mbica ĩyo he mũndũ ũrauga areita John Maina na John Maina arauga atĩrĩrĩ hii imeenda na akauga literally my left lung has totally collapsed nimebaki na moja in 2021
I was diagnosed with TB ya lungs, ikasosi lungs kabisa. 2022 nikapata TB ya throat, nayo ikanimaliza sauti. Running, walking, kuongea ni shida. Ihorire mwe liake ni rithiu. Nyingege soke giukeke munyita mumero. Riu ndaragia ona akiaria ukiona nginya akiandika ni uraigua kiuga we riu ni guthia rathi hatia freshia ikamunyita ihori ikari ihori kanina na ena nginya mbisa x-ray igacoka nyingi gacoka oho nyingi gathie ikaria mumero nginya mugambo gathira rio kadi ngeno uguo taru uguo rauga aya macokaga ikombe-ini kuria nyingi thutha o mwaka maita meri mundu agicokwo ni TB ri haha atia taru toyo ni atia angiteithika. Kenya bejuge kurigana na mbica iyo ni gukorwo ati mundu uyu ni athiete thibitari ari mucerere nigetha TB ire ihurire gima rikarika ni gukorwo ati arasikire treatment when it is too late. Na nĩ thĩna ũkoretwo especially among our men tuthiaga thibitari hĩndĩ ĩrĩa tu uremereirwo biũ ndũrahota nginya kũhia nĩkĩo wathiĩ thibitari. The only reason mũndũ mwana athuri marathiĩ thibitari nĩ gũkorwo nĩ aremereirwo biũ nginya ndahota gũthiĩ wĩra. Koguo at that point nĩguo aciari kana mũtumia mwĩraga reke tũthiĩ thibitari, ke tũtigeterere ũrware biũ. Waigua dalili ici twagweta haha rĩ ĩtĩkĩra gũthiĩ thibitari tene. No ndũngĩ ningĩ community tũrakorwo ĩgĩtĩkania atĩ mũrimũ wa TB nĩ wa thĩni. Koguo ũngĩthiĩ thibitari ndagĩtarĩ anjie gũkũria ciũria cira direct towards TB wambia gwĩciria ndagĩtarĩ wanyona ndĩ mũthĩni atĩa. Na tiguo tondũ TB as much as there is some form of truth tondũ arĩa makorwo matarĩ na maybe ũhoti mũnene nĩo maikaraga in the slums in the place that are congested, andũ aya no mathiaga kũruta wĩra nyũmba-inĩ cia andũ acio atongu. No tũrĩingĩra matatũ nawe tondũ tũnonga tugiwa matatũ ĩno nĩ ya itonga na ĩno nĩ ya thĩni tũingĩraga matatũ ĩmwe. Koguo chances yona mũndũ ũyũ wĩna mbia gũkorwo akinyitwo nĩ TB eho na nĩ nene ona makĩria tondũ tũtireciria no tũkorwo tũkinyitwo nĩ TB. Koguo ke twĩtĩkĩre gũcikia mapema tene. Na ĩno ĩkũnyita gĩthũri na ĩkanyina gĩthũri na ĩgacoka nĩ kũramaanisha hena exposure atahotete gũkorwo aki-identify. Koguo anyitwo nĩ TB either nĩ mũndũ wa family yake wamambukizire agathondekwo. Na tondu mundu ucio na TB muci ndari aranyitwo ri agathia akamucokeria TB ringi. Na tondu already nio symptom ile koragwo cikituma thie thibitari. Koguo hindi igwa ni akorora ita rimwe niwe gucoka thibitari before ata mundu uri ungi wamugwatitie athie thibitari. Na nikio turahimiza andu wanyita kana na TB itikira kwira andu aku itikira kumburira family yaku dati ni ndathie thibitari na ndero ndina TB na ndagĩtarĩ gwa ithuĩ turorerwo mũrimũ ũyũ getha ithuothe tugakorwo tũgĩthondekwo at the same time na nigetha tawe wĩ mũrwaru ndũkanyitwo nĩ TB rĩngĩ na ũkahakikisha na andũ aku nĩ wamamenyerera nigetha matiganakorwo na TB tondũ ti mũrimũ wa TB ti mwega. Wanjia gũthũkia mahũri nĩ ũthũkagia biũ na mũndũ ũcio nĩ egũtũra na disability tondũ tugire rang'iro ndĩkũraga rĩngĩ. Ũyũ nĩ mtu atakuwa na thĩna wa mahũri thĩna wa gĩthũri ni mundu ikoraga tene agikorwo arakura agakorwo na thina ona kuhuhia karemagwo ni kuhuhia koguo ndagakorwo no kuru mwega. Ndagĩtarĩ ũyũ atia ihũri rĩake rĩmwe nĩ ithiũ mũgambo wake rĩu ndarĩ no survive na rĩmwe. A very good question na nyambe njuge very sad. Unfortunately rĩu rĩ egũikara na ihũri rĩngĩ rimwe na yes nature ni giving tondu no ikare na ritho rimwe no ikare na gutu kumwe no ikare na guoko kumwe kana kuguru kumwe survival no iko hinya no ni eguikara na ihuri rimwe na thina uria wiho riu activities ahotaga gwika ndangihota gwika tondu already oxygenation ni riu menye ni 50% to mahuri mako 50-50. Riu tena ni agia na thina wa throat na thina uria wihoru ni ati ni kiria TB no ni rite mumero so even airway ikiharuruko nayo ni affected. Mike nikegwire oguo my colleague iga ha ati okorwo he murimu utari tha ni TB TB ingigutha hakiri
andå akaingä maticokagia hakiri å rä a ciarä mbere no igua rä ngä nä magä na conversions kå ng'ang'athara no kaigua na matireciria å rä a mahota mahåri nä twarä rä ria na ihåri rä u nä rä u å ru arä o rä juvinataga rä u nä rä athira rä rä ngä atigwo narä o rä rä u egå thiä na mbere na rä u na arä menyerere tondå angä gä a TB rä u rä ngä narä o nä rä gå thira yoka mũmero no igua ũrĩa yeka ĩngĩhĩtie thienda ĩrĩaga tissue mũno ona ũkaigua andũ acio angĩ makĩnidi surgery andũ acio rĩngĩ ona cruise weight na maũndũ ta macio ĩngĩhĩtia ingĩre njĩra ya ũciari ya mũtumia ũcio ndagĩaga mwana rĩngĩ tondũ ũkae kahingania nginya fallopian tube ĩngĩingĩra testis ya rũme ona nĩ ũkageninĩte na gũtirĩ kĩndũ kĩ hinya kũnyita teno miliary systematic kana extra pulmonary TB niki andũ matikororaga na andũ aya mokaga when it's too late rĩu rĩngĩ mũndũ aiguire na gakaĩ haha kana akĩigua na egũthiĩ ta thibitarĩ 10 ena testicular pain egũthiĩ ta thibitarĩ 10 ena abdominal pain kana rĩngĩ mũgongo no thĩna ũrĩa wĩho nĩ TB na ndĩranyitĩkana ũngĩona ihĩndĩ rĩa mũndũ ũrwarĩte TB ya ihĩndĩ hianaga ngui ithogonete ihĩndĩ igathekania narĩo ikoragwo ĩrĩte ihĩndĩ rĩu narĩo rĩtihotaga gũcoka pati ĩrĩa TB yagũtha ndĩgacoka nomo na nĩkĩo ũraigua tũkiuga mahũri matigacoka nomo ona mũmero ũcio most likely ndũgeka ũrĩa so it's unfortunate harĩ mũthikĩrĩrio na mwĩrori ũyũ witũ but rĩu ingĩmwĩra be careful na ihũri tũrĩ na immunity most likely he mũndũ mara interact nake there's somebody mara interact nake wina mũrimũ na ndarĩ aramenya no na thondeko ĩno ya mũmero mangĩ interact rĩngĩ nĩ gũcoka rĩu mũra interact nake nena mũrimũ nawe ndararwara ũguo ũrarwara rĩngĩ ũkarwara mũtũrĩre ũkona ta wĩ unfair no kũria nĩ atĩrĩrĩ ũyũ nake atĩ ũhoro wake ũyũ nĩ karia ũtũngĩmwĩta atĩa ũyũ nĩ tikaria tondũ already nĩ akĩgĩte mũrimũ is actually ena ndariri na nĩ host nĩ karia tondũ enaguo no rĩu akĩrĩ na mũrimũ no rĩu rĩ immunity nĩ different immunity nĩ reactaga different kũrĩ mũndũ mũgĩtwarana hetũkĩre maraci-inĩ ũigue agĩkorora nginya akĩremwo nĩ kũhuhia hau mbere ũigue nĩ atorio kũrĩ andũ maranyitagwo nĩ covid tũkaigua nĩo tũremetaga asymptomatic karia gũkũ matũũra-inĩ mũndũ ũcio ndagakorora no ena mũrimũ na kũrĩ mũndũ ũranyitagwo nĩwe akarara ICU so immunity itũ nĩ different immunity itũ nĩ reactaga different kĩrĩa ingĩra mũndũ nĩ ona ũrĩa ũtarĩ na TB is okorwo he ũndũ wĩkaga ũngĩ compromise immunity kana jeci ciaku mwĩrĩ-inĩ rĩ abotige indo ta kũnyua thigara indo ta kũnyua njohi indo ta gũkorwo andũ arĩngĩ under stress all the time tondũ stress nĩ ĩgũthaga ũngĩkorwo na cukari na ti controlled ĩcontrolwo ũngĩkorwo na HIV na nĩ ũranyua ndawa wega nĩ ũkoragwo wĩ better tondũ immunity yaku nayo nĩ ĩgĩcokaga so rĩngĩ no ũkorwo rĩngĩ mwĩrori ũyũ witũ ũranyitwo nĩ kaũndũ rĩngĩ na kaũndũ karagia immunity such that iramũtua prone o mũndũ amũreha TB ĩgakorwo ĩ more worse gũkĩra mbere ciũria nĩ nyingĩ no irathiĩ na mbere na kũingĩra 288 nĩyo namba itũ ya SMS thiĩ na mbere na gũtũtũmĩra can you catch TB if I was vaccinated when I was a baby hi Mike Jenga nauliza ukikohoa sana lazima ikuwe ni TB nĩ imwe cia ciũria iria irathiĩ na mbere na kũingĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ 288 nĩyo namba itũ ya SMS thiĩ na mbere na gũtũtũmĩra tũikĩrie coke kaira atarĩ kũnene My phone calls never stopped. You know why? Because I separated my personal life to the government. I separated my personal life to the limelight. I'm going to reintroduce the activist and advocate Nadia. I'm a very blunt person, very, very blunt. But I couldn't speak out very much because my Twitter has wazito. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital.
hanini ongerera ngima man hey tabai mukire haha heno horo mwega niguo gukuhotithia kugura buroti guku Top Care ni twagwithia thogora wa booking hari buroti citu ciothe nginya 50. Uhoro ucio no wa ma ni tuthie inde mutwara kuri andu aya mari oh yes guku Top Care tuga booking ni 50 na mo mathogora ri ni gutinangia tutigirire we ni we gwatira buroti twina mugunda juja wa 595 na Joska ni 395,000 only tuciarara roiro kana utohorera thimo namba niyo 0708 000 Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edito ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro hari uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Mwaka uyu tanakura erohia kiroto giaku kiria utahingirie mwaka muthiru urorio ngierohia atia Brickman Properties Limited nitugwiciritie na nikio tukureheire ofa ya broti cia 50 by 100 tondu gikeno gitu ni ukigwatira handu ungita haku matuka ewa ni 199 Joska Sunshine ni 499 na broti cihutĩtie bypass iria tanyitwo gwakwo Juja Farm nakuo ni 550 na broti ciothe no urihe deposit ya 50 balance urihe na mieri 6 ciena individual ready titles farafara njega mae thitima na ni kuirige ungigwatia ki turire thimo 0746 888 Brickman Properties, your affordable secure real estate company. Patron wa makanisa 40 Bwana Faruk Kibet pamoja na mbunge wa Malava Malulu Injendi wanawalika kwa ibada ya shukrani itakayojumuisha makanisa 40 kutoka Western na Rift Valley. Ibada hii itafanyika tarehe 1 Aprili katika uwanja wa Silingai Primary School katika eneo bunge la Malava. Mimi Bwana Faruk Kibet ambaye ni patron ya makanisa 40 tunawatangazia mkutano ya makanisa, nyote mwalikwa, njoo tumshukuru Mungu. Wageni wa heshima katika hafla hii ni pamoja na Deputy President Rigathi Gachagua, Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi pamoja na Speaker wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula. Mimi Malulu Injendi, mbunge wa Malava, nakaribisha viongozi wote na wananchi wote kwa sherehe ya Thanksgiving ya makanisa kumshukuru Mungu kwa yale ambayo ametutendea. Burudani itaporomoshwa na wasanii na kwaya mbalimbali. Njooni nyote tuabudu na kutoa shukrani. Rucini rwa umuthi twathie na mbere na kwariria undu wigie murimo wa TB. Twina Anfresia ni ohigire maundu megie murimo wa tuberculosis na leprosy na noe coordinator kuria mwena wa Gikuyu na mwena wa Kavete. Twina ndagitari Kinuthia Njenga, asante sana ni guthie na mbere na guikarania na ithuĩ rucini rwa umuthi. Heci urirorio uyo kauga he Mike nauliza ukikohoa lazima ukue na TB na kiocio ngeroria atiriri, can you catch TB if I was vaccinated when I was a baby? Vaccination ni no tuheaga ciana etagwo BCG ri ni oragwo ikikiriria when they are young maria nini uguo no muno makiria kuri andu agime koragwo ikikiriria disseminate eno ikoragwo ikiumagi mahuri-ini kaingira thakame-ini namo na lymphatic system-ini koguo ikoragwo ikinyihia muno cases cia meningitis kana spine TB kana ino TB stikoragwo si very severe niwe koragwo ikimenyererwo muno ni ma BCG no ndegiragiriria muno uyu wa githuri uyu wa mahuri
na nikio ni wona TB on the rise despite let 90% of the population ikoretwo ikihetwo immunization ino ya BCG no turona cases ya TB tondu ndiragiriria the common one cause exposure ni nyingi muno riera-ini kwina a lot of bacteria rakorwo iki riera-ini koguo chances ya kugia TB no konwa vaccinateirwo iri oho na nikio rona andu aingi mari na TB ucio ngiworia kana hi Mike Jenga uliza ukikohoa sana lazima ukuwe na TB ndikuga no nginya no tugaga atiri tondu murimu wa TB ni uthondekagwo na gathondekwo buri ndwitikira guthie tu uthimwo nigetha ukorwo ikorora kiu giaku ni gia TB tondu na asthma no itume mundu akorore ihinda iraihu kansa ya mahuri no itume mundu akorwo ikorora nginya thakame koguo tondu no tuhote guthondeka TB na tuhonie itikira tu guthie kurorerwo kana gikorora kiu wina kio ni gia TB no ko ni gia TB githondekwo miri tandatu ukorwo ukigua wi sawa tutigeterere ati weterere ginya hindi ria urwarire fio niguo retikira guthi thibitari yeah Hemodoria good morning Jega please tell daktari to explain to us the difference between pneumonia and tuberculosis kiuria kega muno na ni twaritie horwa so gikorwa kiu oguo muthikiria kuritie nima to nginya ukorwo gukorora guothe ni gwa TB no ukorwo ni ndu wa allergy no ukorwo ni ndu wa homa no ukorwo ni ndu wa thina wa ngoro no ukorwo ni ndu wa thina wa TB na maundu ta macio no gikorora kianjia gukira kimia kimwe kana wathie thibitari ugacoka ringi TB ni yagirwo ni gukorwo one of the differentials kana maundu maria ndagitari kana murigitani ucio rakona reciririria TB na pneumonia ni itiganite na ni different na guthondekwo gwacio ni very different TB ni twaria cieri the one thing they have in common ni ati cieri ni causagwo ni different bacteria TB causagwo ni mwetu yo Mycobacterium tuberculosis pneumonia ni causagwo ni nyingi to pneumonia no ikorwo ya fungal pneumonia bacterial pneumonia kana viral pneumonia TB treatment yayo ni 6 months na TB no ithie mwiri wothe pneumonia ndithiaga handu hangitiga mahuri na pneumonia kiria ikaga ni ati treatment yayo ni gukurigana ikunyitete but most of them 2 weeks ni koragwo irikitie so itihiana pneumonia ni kuri mithemba mingi pneumonia ni kuri most common ira tuonaga ni kuri ira tugaga ikoragwo community acquired pneumonia ino ni andu aria matathiete thibitari within 3 months kana gukoma thibitari na ino kaingi treatment yayo ni oral antibiotics within 7 days ni ikoragwo ithirite ni kuri atita hospital acquired nosocomial pneumonia ino kaingi ikoragwo mundu ni arathiete thibitari agakoma mundu ni arutaga wira thibitari no akanyitana na bacteria iria ci na interact na antibiotics ici agakorwo ni resistant ni kuri ringi gugikora aspiration pneumonia ni andu amena thina ringi wa kumeria kana guitwo ni irio bacteria iria cirio-ini ikaingira mahuri-ini ni ugukora ringi fungal pneumonia ringi ni ukumiona ringi kuri andu aria immunocompromised so gukuringana ki na pneumonia treatment yayo ni easy pneumonia kaingi ndigwatanagio so ugituga mundu na pneumonia gikorora ndegukuhe pneumonia na both of them idiagonizeagwo na thakame first of all ni ugukidiagonize guthikiria murwaru na cieri ni irehaga fever cieri ni ikosaga mundu ringi oxygen yake thie thi na wona diagnosis yacio kaingi ri ni ugicekaga thakame TB mundu akona TB na ndagakona white count okay akorwo jesi ciake mwiri ni ikirite ki tondu already agire TB tondu immunity yake ni compromised pneumonia kaingi angikora especially bacteria ni ciambatagira na igacoka gakorwo ngirora X-ray ni one of the easiest and cheapest way ya diagnose TB mundu wina TB active ri tuga ni cavitation haria mahuri rugongo niho yendete tondu it's strictly aerob ino ni kuga yendete handu hena riera ringi muno ri ithia haria iguru igacoka gakorwo ni tatu cavitation ni tatu cavity twiho tondu mwiri unanyita ugatuiga mwiri ukanyita ugatuiga hau kugeria kuhurira hau roka ri pneumonia ri ni kuri mithemba mingi ni kuri ingi ungikora ikarite robu-ini tondu ngira ihuri rio motho rio ni mahuri matatu rio motho ri meri no kore ingi rwa apa kana ringi umikore roba ni ringi iukite ha gatagati-ini kana ringi ukore ni iria twitaga bronchio pneumonia ni ihurire miberethi iria twaraga riera na kaingi ungimirora kihuri kiu githuri kiu kihiana ta ihurite white
to dodges to white na no ukore ringi ionekanaga kaingi kuri high school student wakora ringi ukumekora gwi college student nayo ne oteta walking kana atypical pneumonia aya mena pneumonia no matire na dariri kosa ni mycoplasma bacteria so pneumonia ne different treatment ne different kaingi yo degwatanagio no eno TB it's another beast altogether however mundu wa no ne pneumonia no ginya ko gikorwa keke gitirathira acekwo kan ena thina ungi na umenye guceka TB the best one ni ithage ko acid stain kana rigia gikwo no gene expert no TB no mundu ina TB ko yo acid based kana gicokia gikwo no leto gene expert ile tuceka gikorora ini no pneumonia x-ray na blood work it's enough okay oyo arauga morning kimuri gwendaga urie TB ihonagwo kwa ihinda ririko cause kuria njikaraga ndina miaka 16 na kwe mutumia aturite ahayaga over 10 years ndanyitaga kanua kwe gwati kuri tenants augaga ni allergy no koho ndanyitaga kanua akamera ni allergy nayo miaka makiria ma 10 TB ni koragwo ni ugenyitwo ni symptoms ya TB no progress from the latent to the active form of TB within mĩeri 3 wathondeka ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ ũkorwo ũkĩigua wega na nĩguo ngugĩte ona mĩeri 2 nĩ ũkoragwo waigua wacokia hinya waku wa mwĩrĩ no nginya ũnyue ndawa ciaku mĩeri 6 nĩgetha bacteria ona karĩa gagĩkorwo karehithĩte mwĩrĩ gagakorwo nĩ kaninwo koguo ndigwĩciria no ũkorwo wĩna TB mĩaka 16 ndũngĩkorwo gĩ-survive especially when symptomatic already ndũngĩkorwo still alive 16 years later no nginya akorwo harĩ na thĩna ũngĩ no ndingiuga biũ ti TB tondũ no ũkorwo hena andũ manyitagwo makahũrana na first initially magacoka ũgaikara gũkĩgĩaga relapses ni the same bacteria no tiete ũrakorwo wĩ mũrwaru throughout tondu immunity yaku ni either ni rongerereke kahura na bacteria kagakomia ringi gagokira ringi ikara mundu no nigetha tuhakikishe TB ndio kana no muhote kumutwara thibitari kia hinya tondu the only way ya kuhakikisha ni TB kana TB ni kumutwara thibitari ahote either kuhurwo mbica kana guthimirwo ikorora ndio to separate kuna asthma na kuna TB na zote zinaleta hiyo kikohozi ya ihinda iraihu kuri uyu uranyitwo ni TB igacoka akanyitwo igacoka especially ya maranyua iravuini na kuria kungi advice yaku ikoragwo iri kukurio ni ngoragwo ngihimiza andu aya makorwo makinyitwo ni TB wanyitwo rita ria mbere tu woka kuri thibitari ria ngoragwo kana haria ungingora ni ngoragwo ngimera urorore in your group of friends arataku kana family yaku no ngikorwo ri na symptom dalili ya turakorwo tukereria ha getho ungiona mundu urakoretwo ena mwiri mwega arafu ni anjia gutus kilo ukamwira ni kurindi guthii thibitari either kana hena murata waku urakorora ukoretwo ikorora ihinda iraihu nigetha ndukananyitwo ni TB rita ringi ni undu wa mundu ucio taramenya no itikira kwira mundu ucio tafadhali thii rororo ikorora kitu no ikorone na tugakorwo stigma tondu riu kira gitumaga andu matikagwe ndina TB ni gukorwo ni uretigira andu ni mekwanja gu discriminate ke twitikire ku hold ya tondu ni andu tukoretwo nao in the community tutikaigwe wena TB twanje gugutenga no ndungihota ingienda gu correct andu ni ati TB ndiambukizanagwo na gucia gikombe kana gucia giciko no turia na mundu wina TB na ndikanyitwo ni TB tondu ndungiria bacteria ya TB ituike murimu TB bacteria ya TB yothe hitukagira mahurine nigetha riu ikaigera thakame-ini na igathi kuria kungi guothe gutire hindi ingiria bacteria ya TB ndwaria TB koguo ni wega muno kumenya ati tutigakorwo ati tondu wina murwaru wa TB ukamuigira ikombe ciake haria kana thani yake ati ni ya murwaru gutire hindi ungimiria ikunyitithie murimu wa TB no nginya hitukire mahurine umehuhia ingire mahurine icoke githi kuria kungirathie ni ndu aria maratwirorera na hihi amundu wakorwo no hingo ahingurira television yake ta tucokere ringi kindu gigwitwo symptoms signs and symptoms dalili cia TB ni iriku he symptom inya tukoragwo tukihimiza muno na ni gukorora na ni gukorora kwa ihinda riothe ona ugikorwo kororete umuthi tu uthie thibitari
for as long as no hote kuruta ikorora githimo ni wago ni guthimiro ikorora kira tondu uri andu aitu mareka ni marethondeka muno ugakorora muthe ugathi chemistry hakuhi na komeria dawa kugo gakorora gako koretwo ikorora nako kuma January nginya muthe no hindi ciothe wathi thibitari ndagitari akuria ukorete hinda rigana mwiraga ndiraji ikorora ira no ukoretwo ikorora no uri ukoretwo ku interact na okay intercept na antibiotic many times undu ungi ni gukorwo na urugari mwiri ukaigua ta wina fever guthithina utuko na tuwaga utuko guthithina tondu muthenya no ukorwo kiruta wira no gathithina kugo tutikorago very much concern na guthithina muthenya tukoraga guthithina utuko ni gukorwo ukionania either hena chronic disease mwiri waku uragiria ku fight no ra fight nayo nginya utuko na riu gute kilo utekwenda no hari ciana ni tungagirira failure to thrive ukakora mwana waku ena miaka 5 no ahana ta mwana wa miaka 3 kana miaka 4 ni munyihu na ti ati family yao tondu gukire na aria makorogo na family na andu akuhi kana andu anini family yanyu ni andu anomo no mwana waku ni arona ai uyu mwana darakura uria kwagiriire kana mwana kuremwo ni guthaka ciana between age of at the point mwana amenya guthie nginya agikinya miaka 10 agona ukorwo active agakorwo akirugaruga from all angles hinde wona mwana waku ni araremwo ni guthaka ada gwikaria ukaciragia mwana waku ni agimarire tene gutire mwana mugima ena below 10 years itikira gutwara mwana ule thibitari nigetha arorerwo kana no akorwo na thina wa TB no tukugite TB ni nyitaga handu hangi hothe icio nicio the commonest na iria cikoragwo cikinyita mahuri no riu ukona TB ya kiongo ri ni ukorwo giturwo ni kiongo ire hinda irehu no converse no ute fahamu no ukorwo mundu ni aikara agitahikaga macio ni mathina ma ko direct ones TB meningitis ko ni thina wa nda TB ya nda ni mundu gakorwo itha ni araharwo ni aratahika ena thina wa nda ni aigua gikara gicokotagwo ni nda koguo mundu ucio ndagetikire guikara na kunywa ici ndawa cia miti ni athie thibitari nigetha arorerwo na ikona itha araturwo ni nda ni arate kilo nego ni gwiciria muno no ikorwo ari TB koguo kuringanaga symptoms ya TB ringanaga na ingite ha oko ni ihinde hau niho mundu ukorwo kuigwa mundu aigwa na igwa akorwo guturwo ni mugongo for a long time okorwo yanyita skin ugakorwo na kironda gitarahona unyuite ndawa mithemba yothe no gitorora kira gitirahona itikira tuguthie thibitari githimwo nigetha tuhakikishe either ni TB kana okorwo ti TB tukimenya ni thina uri kungi ndugaikare na kironda kana undu uraguthinia utegwitikira guthie thibitari nigetha uhote kumenyeka ni thina no agweta aikorwo handu hangi hothe na ndona mundu urauga muthuri wake ena TB ya spine akoria no amugwatie taru wena TB ya gothi ya spine whatever else itari ya githuri no gwatie aria mwe nao chances ya kugwatania TB itakoragwo ya mahuri ikoragwo ari very low tondu tugire bacteria ya TB no edukire through the lungs to the air to the another person mwenye ena susceptible gukorwo akinyitwo ni murimu wa TB koguo eno skin ni tondu ndiramehuhia ri ni hinya muno eambukizanwo there is a very little chance ya gukorwo kiambukiza no uria tuge yothe hitukagira mahuri-ini koguo no ukorwo winayo haha ngothi-ini no hari ona to bacteria turi mahuri-ini maku koguo ni wega tutikauga digiwa ni 100% infectious no the ones that enye tunaogopa sana nino ya githuri tondu every time this person talks every time this person akika ole wothe areka for as long as aruta rera mahuri-ini akaikia guku rera-ini ni kumaanisha ni arari tu bacteria tuiganona yeah daktari ukauga hi jenga and daktari niulizie daktari nilipimwa chest x-ray 2017 nikaambiwa niko na TB na nikatibiwa but naumangwa na kifua na left side of my ribs nimefanywa ECG na echo na hakuna shida nikafanywa chest x-ray tena results zikatoka niko na left basal pneumonitis sahi na kohoa na sometimes nasikia kifua ikiwa mzito please help hiyo ni nini daktari ni kiuria kiega na araiga ati ni aturwo ni githuri mwana wa left 2017 ni arwarite TB na ni athondekirwo ni akitwo ECG ni test ucaka kana hihi mundu uyu akiri na heart attack na especially ni very appropriate tondu ngorwo hau mwena wa githuri mwena wa left now ahurwo chest x-ray no ni ronanirie tena kindu kiretwo pneumonitis ni wibo kana inflammation ya tissue ya mahuri now
nĩ araturwo nĩ mbaru na one tugire atĩ mũndũ anarwara TB mahũri mau make maticokaga normal na so immunity tondũ mahũri nĩ marĩ immunity specifically ya mo na njĩra ya rĩera rĩ nĩ ya compromiseirwo na mũndũ the way reacta kũrĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ rĩu nĩ ĩkoragwo ĩcenjetie. I would probably do something different harĩ we. Number one kĩrĩa ingĩmwĩra nĩ atĩ it's good atĩ ngoro nĩ njega no nĩ ekwenda acekwo gĩkorora rĩngĩ ndakaigũkorwo nĩ anyitĩtwo nĩ TB ĩno na at this point mũndũ no nyume another step rĩu forward ekwo nyamũ yetagwo enhanced CT chest. Enhanced nĩ kuga rĩu atige gwĩkwo x-ray ekwo CT ona no form x-ray tondũ ĩkĩhũthagĩra radiation no rĩu nĩ ĩkorwo more detailed kũhota kuona nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. You know, lower lobish pneumonitis, you know, tucitaga consolidation kana okona ihuri riu ritirathera ri. Yes, hata ukorwo rĩngĩ nĩ pneumonitis kana rĩngĩ akorwo rĩngĩ na pleural effusion kana maĩ maroka gĩthũri-inĩ kana rĩngĩ na kaũndũ karathiĩ hau mbere other than tondũ nĩ ĩramũgia to a point where arathiĩ gũtinda agĩcekwo rĩ acekwo CT na gĩkorora. If TB nĩ ĩcoketwo ĩthondekwo okorwo ndĩcokete na ĩna thĩna wa mahũri rĩu ũyũ nĩwe ndagĩtarĩ ũrĩa ingĩenda ũyũ nĩ ũrĩa ingĩenda athiĩ one ndagĩtarĩ arĩa metagwo pulmonologist. Pulmonologist nĩ ndagĩtarĩ arĩa mathomeire ũhoro wa mahũri arorwo kana hihi kaũndũ kau karonekana hau rĩ nĩ gekwenda gũthondekwo kana nĩ ekunidi gũthio tissue biopsy arore nĩkĩ kĩu kĩ hau then ahote kũdiru nayo. Remember Mike no ũkorwo na mathĩna mana kana matatũ pati imwe ya mwĩrĩ no ũgĩe TB no ũgĩe pneumonia no ũgĩe mass kana cancer kana K in the same tissue ĩyo ya mahũri so nĩ ekwenda kũrorwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na rĩu insanity is doing the same over and over again so agĩrĩrwo rĩu nĩ move to the next thing mbere yone pulmonologist ekwo CT chest rĩu akĩhota gũthiĩ kũmuona akorwo henda ikemwe ciũria nĩ nyingĩ mũno rũcinĩ rũrũ no ngũkorwo ngĩcirora he ũmwe rauga haha aciarire mahatha makĩmenyekana mena kĩrĩa mena TB mena mwaka ũmwe na nuthu akauga na nikawapea dawa for 6 months then after some months wakapatikana nayo tena nikawapea dawa tena na sahi bado wanakohoa naweza fanyia nini juu walipimwa nikaambiwa hawana but wanakohoa too much nitũgũcokia ndagĩka itarĩ kũnene ndenda kumanagia na haha tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya mwena wa Kawangware kũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Njenga wa Mbũi nake ambĩkĩte kambĩ nĩguo kwenda kũmenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere mĩena ĩtiganĩte. Njenga rũcinĩ rwega mũthenya ũmũthĩ ndarora ndaikia maitho thutha waku ngona biacara no irathiĩ na mbere twĩre kũhana atĩa mwena ũrĩa ũrĩ. Ngatho muno makiria Njenga wa Mbũi mwĩci kũrĩa ũguo studio na tũkire gũkũ mathaa ma thinacara cia rũcinĩ na gũkũ tiga onjoria magĩthiĩ na mbere na wonjoria wao magĩtabania thũgũrĩ itiganĩte kumagia arĩa makorwo makĩendia matuka arĩa me rũhonge-inĩ rwa ũkui na ta thaa ici ũguo korwo no wone gũtirĩ mĩhang'o o yothe ya ũkui ĩthararĩte thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Kawangware. Haha tũrĩ twĩ ceceni-inĩ ya ũkui ya Kongo nĩtũkoretwo tũgĩthiũrũrũka mwena wa 46 mwena wa 56 na tiga rĩu maobitha a borithi arĩa marahũra mũngũrũrio gũkũ magĩthurimaga ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ na mbere makĩgariũraga hatirĩ ũndũ ona ũrĩkũ tuonete ũkĩhanĩka hatirĩ na arũrũngani othe tuonete magĩkĩgĩũka hamwe no ngũgĩciria Njenga ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhanĩka ta mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩringithania na kiumia kĩhĩtũku mĩũngũrũrio yambĩrĩirie mathaa-inĩ ma mĩaraho harĩa thutha wa mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya agĩkorirwo agĩgĩkinya kumagia mathaa-inĩ ma thaa mũgwanja na hau rĩu nĩguo arũrũngani magĩkorirwo magĩkĩambĩrĩria kũrũrũngana gũkũ mwena wa Kawangware no mũthenya wa ũmũthĩ kumagia rĩrĩa tũkorirwo tũgĩũka nĩ biacara irathiĩ na mbere o ta mũtugo Kenya magĩũkĩra ngũkũ ya mbere ĩgĩkũga nĩguo moke mathiĩ na mbere na thũgũrĩ itiganĩte na Njenga ũndũ ingĩenda hihi gũkũhutĩria nĩ atĩ thengia wa ũrĩa tũrakĩona mĩena ĩngĩ gũgĩthiĩ na mbere gũkũ maabitha a borithi matũmĩtwo thĩinĩ wa cingĩrĩro ciothe kana barabara iria irutaga mũndũ kuma gũkũ itũra rĩrĩ rĩa
Kawangware na mecemba makiria na taha turugamite ndagika nini hituku ni hauma na maabitha gikiro kia GSU aria megukiambite hema haha no uria mareka ni ati marathiururuka makiroraga na magithurimaga uria maundu mahana thiini wa guku mwena wa Kawangware na ta kuri uguo barabara umenye wi haha Kawangware he barabara ikoragwo ithiite yumireirie mundu mwena wa barabara ya Ngongu na ona hau hena maabitha kana kirori kia maabitha aria maigitwo hau na othe uria mareka maraikara magithurimaga magithiururukaga makiroraga uria maundu mahana no kwa ihinda riri Njenga tori urona ni thuguri irathie na mbere a Kenya magithie na mbere na mihango yao ya o muthenya no uria tugwika tugukorwo twambite hama guku muthenya mugima tukiroraga maundu o uria meguthie magigihanikaga na kuri mwiroreri wa Inooro TV ni tugukorwo tugikumemerekeria imwe kwa imwe o uria maundu mareganira no kwa ihinda riri Njenga uria urona ukui ni urathie na mbere gwiciria ngari ira ikorwo igikua andu magitwaraga andu Nairobi angi magitwaraga andu thiini wa matura matiganite maria makoragwo marigiceirie guku itura riri ria Kawangware no guku gutire mirurungano no andu magithie na mbere na biashara ciao nyambe ngucokerie mwaro ndiwe kana hihi wina kiurio giothe Njenga mbere ya ngucokerie mwaro kana ni mwarianitie na aikari kou na aria mwaritie nao meciria mao mahana atia tondu ni kuona wira ru urathie wega maundu no marathie wega nyingi ucoke wigue miungururio ni anje nyingi mathaa ma miaraho kurio uhoro wa miungururio maramikuwa atia ni tukwaranirie na aikari matiganite ona maabitha amwe a borithi na kuringana na uria hihi kana ripoti ile tukoretwo tukihota kurogota kwa ihinda riri andu mena mawoni ngurani kwi marauga hihi miungururi no ni fatie na kwi marauga makiria kuona uria guku kwahanite kana kwahanaga mwambiririo wa kiumia giki taha turi hatiri biashara one mwe yakorirwo igithie na mbere kuma mathaa ma thaa thita na kuga uhoro wigie biashara ndirakwira uria mundu hihi uwe guku itura riri ria Kangemi kana guku itura riri ria Kawangware ni ati guku ko kwina biashara ciothe kwina mikawa kwina duka cia handu iria nicio nyingi guku kwina uhoro wigie ukui onaguo ni ukoragwo woereire na gikiro kinene muno na amwe ao makauga ni makorirwo magigitara kana magigithie hathara no muthenya wa umuthi aria tutie gukorwo tukiaraniria nao maraiga agwe wao munene ni biashara gukorwo ikihotoma kana uhoro wigie mirurungano eno ikirugamia mihango ya o muthenya guku no kwi angi marauga mirurungano eno ni fatie amu toria ngwataniro ya Azimio la Umoja ikoretwo ikiendekithia uhoro wigie guikurukio kwa thogora wa muturire marauga biashara itireka wega thogora wa muturire ni uthire iguru muno indo ni ithire horo wigie thogora wa indo nacio ciguru muno na koguo makauga ni undu hihi urabatarwo niguo monekana kana thirikari yahota gukorwo igigitika mbuino iria iragikorwo igi kiuma kuri uguo ruhonge-ini kana ngwataniro-ini ya Azimio la Umoja bica yo rona ni maabitha a borithi hau mbere ni ndakorwo ngikwira marakorwo makithiururuka matura-ini maya makiroraga uria maundu marathie na mbere na acio ni amwe ao uria mareka ni ati meigite na ikundi na marathie makiroraga hihi kana kwina gikundi gikorwo gigibanga na kumagia hau magagitumanira ripoti niguo magikorwo makiricemba gutigirira ati ona ongirwo ni gukorwo na mururungano ni mururungano wa thayu na ati indo kana biashara cia andu itigukorwo ikihutio na njira o yothe kana kuhotomio hoka ni aria hihi maragikorwo makirurungana no uguo niguo maundu matarie Njenga wa Wambui ni tuguthie na mbere tugithiururuka matura matiganite guku mwena wa Kawangware ona kuri uguo mwena wa Kangemi na kuri mwiroreri wa Inooro TV ni tugukorwo tugigukurehera imwe kwa imwe maundu o uria marathie na mbere makigariuraga thiini wa muthenya wa umuthi ni ngatho nyingi muno ngarana no muthi ukimenyerere muno ni ndronire menda gukumunyia magego mathi muthenya wa Monday please wimenyerere tugithoma tweragwo no story is worth your life kuguo ikarai mukiricemba ni mwandiki witu gwitwo Njenga wa Wambui emwena wa Kawangware
ni atitimoretwo muno mena andikitwo Setholale muthenya wa Monday na o mundu uguo kiuma na kuri umire akimatunya thimu akimahura koguo kuri andikitwo othe amohoro handu bururi wa Ruma rekai tuikare twicemba tabarira ya Kimuri ni ceceni ya Inooro TV tuikaria soke kaida tariko nene. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Niwiriragiria kugia mugunda wina miti migima Highsop Properties Limited turakurehera Viwandani Estates Phase 4 Naikuru. Ici ni broti cia 50 by 100 na cia kundu kwega muno gwa gwaka mucii. Broti ici ciriganitie na Gisheha Avocado Farms kwina mai ma borehole na thitima ciikuo. Viwandani Estates Phase 4 ni ndagika 5 tu kuma Nakuru Eldoret Highway na cie hakuhi na Rami. Broti turakwenderia thogora mubashirire wa 649,000. Ndukareke mweke wa kwigwatira mugunda na miti migima ukumonyoke. Tuhurire thimu 0707 666 000 kana utume kiugo Nakuru kuri namba 21404. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nemo yathondeki njuru a mabati ma kugita nyumba. Tuthondekaga mabati mithemba miingi na magikiro kia iguru maria maturaga ihinda iraihu na magathakaria mugitire wa nyumba yaku makiria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Aina gimeno no ikarire muno we. Wena kane kanini ongerera gima man. Hey tabai mukire haha heno horo mwega. Niguo gukuhotithia kugura broti guku Top Care ni twagwithia thogora wa booking hari broti citu ciothe nginya 50. Uhoro ucio ni wa ma ni tuthie inde mutwara kuri andu aya mari. Oh yes, guku Top Care tuga booking ni 50 na mo mathogora ri ni gutinangia tutigirire we ni we gwatira broti. Toina mugunda Juja wa 595 na Jos Kani 395,000 only. Tosherera Roiro kana utohorera thimo namba ni 0708 000 Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Hii imeenda kabisa. Mimi ni Emmanuel natoka Bungoma but nafanya kazi kaunti ya Nyandarua. Hii mchezo nilisikia kwa radio, mtu wa kwanza akishinda shabiki.com. Pia mimi hapo ndo nikaanza kushiriki. Mimi nilipata game 11 na nikawa kuwa mshindi. Nafurahia sana siku ya leo. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa.
Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Depression ya athuri maita maingi postpartum depression itiambagiriria post yambagiriria haria turi pregnant consequences no ajira wina nda ni twambiriria riu hwaini unjirie kiroko wina nda hwaini nikujie na sausage ehe riu tumathumburo twambiriria hau oria nderathie gikuraga ri noguo maundu mathia magicenjagia. Asanti sana nego thinabe na guikarania na ithiru cine roro tukigira haria hagutiriha rucine ruru tabarira ya kimuri no tugikoro tugithina mbere kumanagia na hau nditokona ageni angi tuko tukiurania ithatu cigie miugururio no irathie na mbere thiini wa bururi uyu ndagitari uyu akauga hi Mike, nilipata twins wakapata TB wakiwa around 3 months. Ilijulikana wakiwa 1 year 2 months. Nikawapea dawa for 6 months, then some months later wakapatikana nayo tena. Nikawapatia dawa tena, sasa bado wanakohoa. Naweza fanya nini juu walipimwa nikaambiwa hawana but kukohoa iko too much. Kiuria kia muno Mike, na oria tugire ciana ici cia ciarirwo, ciana ici itiriete thukuru, ciana ici itiraima kuma tora-ini, ciana ici mucie. So mucie ucio either ni ithe nyina kana murutu wa wira kana ageni aria maroka mara expose maraikara make expose aga ciana ici hari TB. Now it's good at ni amenyekire na ni cia thondeke uria mbere. Remember TB ino ni causaga scarring ya mahuri mau makigia ringi makeja guska mahuri mau. So ciana ici ringi ona itarari na ici interstitial lung disease kana ici sensitive lungs ri ikaja gukora ni cienja kugia na gukorora. Akori witire TB ni kaigira mundu muthikiriria na mwirori witu ni ati mucie waku aba orone ni amaroka na mundu roka be what I would say, be a mama lion. Gadu mucie mundu ona ko ni arakwenda be aikare na ciana itige gutwarwo na kuigocugio. Number 2, riu ni kwenda gukionekana tondu most likely ici riu ni itira ko itina TB tigothondekwo na TB no ni kuheo dawa igumateithiriria mahuri mahuri ma immunity at least witeithiririo ringi no maheo nyamu twitaga antihistamine no maheo dawa cita anti-leucines kana ringi akiheo na ici twitaga salbutamol iteithiririe mahuri matige gukorwo makireact. Number 2, mundu uria mucio ucio wihakaga perfumes, mundu nyua thigara murugaga na ki tondu ko muraruga na thagiri mukaruga na ndogo mukaruga na ki mundu ucio ni gado ucio ni mekwenda marore to no ko ni ciro kari ku aggravate mahuri maria mageira na thina na ngekorwo ringi makiri rukungu ni waramenya ni kuri na kungu ni kwena ya pollution hindi no gutarauraga ri could be ni irarehaga na if ni ko ni ngioria kome hado overcrowded ciana ici ni ikwenda riu ithengio kundu gutari crowding nyingi kundu ciana iguthi outdoor kundu ciana ikota ku interact na riera riega tondu mahuri ni mekurikava tondu ciana ni ciana na ciana ni ikoragwo na immunity yao ni ikoragwo njega but what indo kima expose allergens kana indo iria ira aggravate mahuri maya ici ciana ciatagwo ekora na mirimu ta asthma tondu ndunge madaorganize na asthma no metire reactive AY disease nginya mahingia miaka 2-3 ni ukomre ringi makona thina wa mahuri. So kile ungina kirauga mimi mama yangu alikufa 2007 na TB na mimi ndio nilikuwa caregiver wake. A few months later nikashikwa na shida ya kufungana kwenda hosi ikasemekana ni asthma, inaweza kuwa ni TB na nikula. Well, asthma ri nao ni murimu gentete warehe ya mahuri ri ni different na TB na problem ya tukoragwo ni gukorwo ringi ugithi kuona murwaru wina closed mind ati ndureciria TB at the back of your mind na remember uria tuga ha Mike, if it's not in your differential agakorwo kiona murwaru ndureciria murimu ucio ndukuwona so well ugiscreen asthma ri o screen aga different kuri TB tugire TB ni gekorora TB ni chest x-ray mundu no ko yes ena asthma mundu no ko ringi ena thina wa mahuri
but ningi mo advice athi specifically auge jakani TB gũcakwo TB okorwo nayo nĩ kũnyitikana na turitwo mahũri make nĩmekwagira angĩkorwo ndakĩrĩ na TB rĩ nĩagĩrĩirwo kũmenya asthma ti bacterial infection antibiotics itikũmũteithia asthma nĩ allergy ya mahũri andũ arĩa makoragwo rĩngĩ na more tũcitaga IgE kana rĩngĩ makorwo na mastitis gũkorwo rĩngĩ mwĩrĩ wao nĩ ũra react narua na kaingĩ tũgĩturita asthma gũtirĩ cure gũtwĩraga andũ aitũ cure nĩ ũthengererie kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩkĩgia mahũri one perfumes maguta mayo ũrona andũ makehaka ona marĩa mataranunga no mekũgia mahũri tu nĩ gũkorwo he mũndũ ũranyua thigara tondũ rĩngĩ no ũkorwo rĩngĩ he mũndũ ũnyuaga thigara no we ndaranyua but thigara icio nĩ ikũrehe thĩna wa mahũri na gũkorwo rĩngĩ kĩrĩa araruga nakĩo wakora mũndũ araruga na thagiri araruga nakĩ nĩgakorwo indo icio nĩ ira interact ikanjia kũmũgia but kĩrĩa ingĩmwĩra if there is concern na hena history ya prior exposure ya TB thiĩ ũcekwo TB then you move from there na asthma kaingĩ you can control it asthma no anyue dawa icio tuga antihistamine no anyue icio inhalers iria tũgĩtaga Ventolin kana albuterol na the cure for asthma nĩ kũ-avoid nyamũ iria ingĩrehe that problem haha hena ndũmĩrĩri ĩroka njega mũno mũndũ wĩtwo Freshia we wangiha koragwo wangiha ngoragwo wangiha thibitarĩ ya thirikari harĩa hasibo okay to haya mũndũ rauga alinitibu huyo madam Wangige madasho yangu ikarudi nitabai lunch ucio aya nite ndũmĩrĩri njega mũno koguo aiko wĩna gathĩna gothe somanie na Freshia haria Wangige hau hasibo uyo akauga atiriri hello Inoro I was diagnosed with TB in 2019 when I take any sugary or sour things or fruits I usually get pimples on my throat what can I do ndigwĩciria harĩ na relationship ya gũkorwo na corona TB na rĩu nĩ ũragĩa pimples koguo nĩ mũndũ nĩ wagwo nĩ ũkorwo ũgĩthiĩ thibitarĩ nĩgetha urorerwo thĩna ũngĩ tondũ TB nĩ nyitaga mũmero na no nĩtũmaga andũ aingĩ by the makorwo magĩte voice ũgakora mũndũ nĩ araragia wega no anyitwo nĩ TB anyita mũmero agakorwo nĩ araria na kĩhoe koguo mũndũ no ndiende kũmũ encourage etĩkĩre gũthiĩ thibitarĩ nĩgetha ona arorerwo kana no ĩkorwo nĩ TB ĩracoka tondũ tingĩkiuga tondũ nĩ arĩ na TB ndagĩgai tugĩte maita maingĩ haha atĩ no ũnyitwo nĩ TB rita rĩa mbere na nginya rĩa maita maingĩ mũno koguo nĩ etĩkĩre gũthiĩ thibitarĩ arorerwo na ahote gũthondekwo ũrĩa kwagĩrĩire otherwise ndigwĩciria ndigwĩciria no njuge hena relationship Huyo ungekauga niye jitagwo Joki nimekuwa mgonjwa for 6 years nifanye aje ni TB ya mutwe aramita ya tobo so akoretwo na TB miaka 6 I've been sick for 6 years aletwo Joki no njuge no akorwo na harĩ na thĩna ũngĩ tondũ hĩndĩ ya mũrimũ wa TB onokorwo nĩ wa hakiri kana nĩ waku TB ya hakiri na mahĩndĩ thondekagwo mwaka mũgima koguo the moment wona wĩna symptoms irakĩria mwaka ũcio na nĩ ũnyuĩte ndawa rĩ I think he bata ũthiĩ thibitarĩ ũrorerwo thĩna ũngĩ na no tũhũre mbica ĩno ya CT scan kana MRI nĩgetha tũhote kũhakikisha either korwo nĩ TB ĩrĩ oho ĩthondekwo no korwo nĩ thĩna ũngĩ tondũ mũndũ ndangĩkorwo na ihinda rĩrĩ rĩothe rĩa TB kana ĩkorwo TB nĩ yakĩhutirie handũ ĩgĩthũkia handũ na ũcio nĩguo thĩna aracaba ti atĩ na active TB nĩ mathĩna marĩa maboraga gũkorwo nĩ wathondekwo TB na wahona no hena ũndũ yathũkĩte na ndwacokire ũrĩa kwagĩrĩire nĩ njũĩ nĩ gũcoketie kĩũria gĩkĩ mbere no ũyũ aroria atĩrĩrĩ hi Inoro ni mũthuri wakwa arwarire na tutimenye nĩkũ mũrwaru but alikuwa na signs zote za TB losing weight sweating and fever but alipatikana na TB of the bone marrow but he did not make it alipass so my question is how safe am I no njuge na no ningĩrĩrie mũthikĩrĩria witũ atĩ okorwo wanakorwo na mũndũ wĩna TB na rĩu mũthuri waku nĩ atuĩkĩte confirmed arĩ na mũrimũ wa TB mwĩtĩkĩre tu gũthiĩ thibitarĩ nĩgetha mũcekerwo tondũ hena chance nĩ amwambukizĩte na mũndũ rakinya gũkua nĩ TB nĩ aramaanisha nĩ akoretwo mũrwaru ihinda iraihu kũigana nĩgetha akorwo atĩ no akorwo agĩkua tondũ TB nĩ ũragaga yes
no chances ya gukua andu aringi makuaga ni undu wa murimu wa TB ni makoro itha mokaga thibitari macereirwo biu wakora ihurire yake mothe ni mathiru kana wakora mundu uyu akinya thibitari ata undu tangicivika tondu ni acererwo muno kugo family te no demand encourage yetikirai guthii thibitari nigetha andu othe a muciĩ ucio tiowe wiki to mutumia ari wiki nginya ciana kana andu othe maiko maikaranagia na mundu uyu marorwo tondu hena chance ati no ukorwo ni wambukizitwo no wae ku develop symptom tha ici no ukuru-ini waku ukanyitwo ni TB koguo ni wega mundu wothe wina muikalantie na murwaru uriku kana uriku kana ni hakoretwe murwaru TB no arorwo no nginyagia turorwo ithuĩ tũraikarania na andũ the contacts ya TB amurwaru wa TB ni magwo ni gwitikira guthii gucekwo ngera tuhakakikisha matire na okorwo mena magagithondekwo tene tondu nginyita murimu uyu tene ni hotaga guthondekwa easily wanyitwo rate niguo koraga wina complication mundu uria gutura na thina na to nginya ngiakoretwo na thina ko ni asikite treatment matene Good morning Dagitari, my name is Alice. Muthuri wakwa akoretwo kuma toikanie akoretwo ena asthma but last month akapimwa akapatikana akona TB. His breathing is really difficult. Can he continue with both inhalers na dawa ici cia TB? Kiuria kiega muno mirimu eno eri kwenda kudirwo na ikwa kudirwo nayo concurrently. Number one, and I hope ni arathi thibitari na I hope okone thina wa kuhuhia thi thibitari especially area angi okionekana na TB specialist kana hihi agokinidi kwa admitwo. Well, mahuri ni tuteithagiriria TB tugire one mundu uyu already ni ari na thina wa mahuri, so mundu wa asthma ndungi mutreat ta mundu kwa kawaida uri utari thina wa allergy. TB yukaga ku even ku thaukia asthma eno mundu akore already mundu ari na thina wa kuhuhia riu nyingi thina wake no arehe thina angikorwo ni aranyua dawa no nginya thie na mbere nacio cia TB ici cia inhaler riu ni akunidi gukorwo riu agicihuthira even more more so mundu uyu riu kiria agirwo ni gwika ni agirwo ni gukorwo akimenya TB specialist kana andu aria maramuona horo wa TB mamenye darandu wega tondu uyu ni mundu riu okwena thina wa kuhuhia ni ekwenda kuadmitwo thibitari na korwo agiteithiririo ko ni nebulization oko ni dawa iguteithiriria mahuri mau at the same time agithie na mbere na dawa ciake. The worst he can do ni kurega guthie thibitari atige dawa ciake to riu okwera ri primary TB area tari na maundu maingi riu ni gutwike no taiga MRDT no igukorwo riu ni multi drug resistance so ni athie na mbere na ciere na muno especially okorwo mutumia araiga ni concerned uri arahuhia immediately even it could have been done yesterday or the day before mutware thibitari immediately ateithiririo andu ithu magirwo kumenya atiriri asthma to dawa cia kunyuira tondu andu aingi makoragwo guku methondekaga asthma no kuoya dawa haria guthie nearly stages ni kuri ria twitaga mild na ni andu aingi mari ni kuri ria koragwo moderate na ni kuri ria severe na difference ya isi asthma ni kuringana na intensity na how much ira affect andu so kiria mundu agirirwo ni gwika ahota kuona riu akirutwo kuma ka inhaler aheo nebulization na dawa ingi kana even ekore kahinda gaka rathondekwo TB ri ni aheo oxygen akona oxygen mucie no ginya whatever has to be done no ginya ikwo TB no ethondekwo tondu there is no way out aga uthondeka TB no things are only gonna get worse athie thibitari most likely akome na agikorwo thibitari origi matikiri na pulmonologist ndagitari wa mahuri atwarwo even a level 6 kana level 5 kuria kuonekana hesho rigiri daitari ndenda kunyithithia ni haha huwa mnatumia test gani cause mtoto wa 1.5 years hawezi kutoa kikohozi ukauga hai my son tested results za TB but hana kikohozi na anaendelea na dose anamaliza next month. My question is kuna TB hainanga kikohozi cause daktari amesema aangaliwe kikohozi? Well, it's very true. Ciana nyingi especially icio nini cia korora ni kumeria imeragia gikorora na it will be very hard to obtain that sample. Chest x-ray ni ikagwo. Chest x-ray ya ya TB
nionekanaga wega nyingĩ tuthiaga na ndariri na kĩndũ kĩrĩa ũtangĩka ũgĩcaria ĩno twĩtaga ĩno twĩtaga gene expert nĩ thakame to kaingĩ ndĩkoragwo ĩ concentrated wega thakame-inĩ. No blood cultures no ciĩkwo but I would say probably kĩrĩa mũndũ ekwenda gwĩkwo nĩ chest x-ray na onwo the problem that we do na especially thĩna ũrĩa tũkorwo naguo Mike nĩ gũkorwo ciana ici kaingĩ gũtirĩ ti aciari aingĩ ona ithuĩ tũrĩ aciari gwĩciragia mwana no agĩe TB. It's actually ona tũtiĩciragia tiga kũmĩkĩra tũtiĩciragia na kaingĩ harĩa ũkerĩrwo nĩ TB nĩ ũndautaga no katuĩka mũrakaru mũno nĩ ndagĩtarĩ ũcio atĩ nĩ aragũkua wana. So kĩrĩa gĩrĩo nĩ gwĩka ko mũrigitani na nĩ wandu na mwana na wĩna high level of suspicion mũtũme gwa TB reke athie acekweragwo ndarĩ handũ haikare agĩkoragwo TB ĩno nĩ ĩreka na no ũkorwo nayo ũtarĩ na gĩkorora to nĩ twaririe andũ erĩ mangĩkorwo nĩ kũrĩ latent TB acio nĩ andũ a menayo no matirĩ na ndariri tondũ immunity yao nĩ njega kana ĩno even miliary systematic ĩno ya mwĩrĩ wothe rĩ no ũmĩgĩe na ndũgĩe na gĩkorora ta ũcio mũrwaru kuga ũhoro wa bone marrow gũkorwo na TB. Ũyũ aroria arauga akoretwo akĩimba lymph nodes gwĩciria ngai na athiĩ ndagĩtarĩ akamwĩra no gũkorwo ena TB no ikorwo ĩmwe ya gũkorwo signs ya TB. Yeah, and actually ni one of the commonest ni one of iria cikoragwo na cigĩũka maita maingĩ tondu tugire TB nĩ ingĩraga thĩinĩ wa lymphatic system na some of the indo iria cikoragwo in the lymphatic system ni lymph nodes. Okay. Koguo hĩndĩ ĩraingĩra lymphatic system-inĩ ĩthiaga ĩkanjia gũsetwo these lymph nodes na kaingĩ mũno ĩkoragwo gũkũ ngingo. TB kaingĩ nyitaga gũkũ ngingo tondũ wa affinity ya lungs na ha ngingo. Koguo nĩ ũkoraga mũndũ ena kĩndũ kĩimbu either tũnini tũingĩ kana kĩmwe kĩnene na andũ aingĩ nĩ makinyaga handũ tondũ gĩtituraga gĩtikoragwo gĩtiheaga mũndũ kĩmũimbo gĩkĩ gĩtiheaga mũndũ any problem. Koguo nĩ ũkoraga andũ aingĩ nĩ metĩkagĩra kĩmũimbo gĩakwa ndagathiĩ thibitarĩ agathiĩ thibitarĩ tu hĩndĩ either nĩ kĩaneneha mũno gĩatũrĩka kĩanjia kũruta usaha hau nĩho athiagĩra thibitarĩ. No korwo nĩ etĩkĩte gũrorwo tene gĩtanaimba ũguo wothe nĩ angĩathondekirwo na thĩna ũcio thire. Koguo there is a chance no ĩkorwo arĩ TB na he gĩthimi tũthimaga ũthiaga karuta maĩ harĩa thĩinĩ wa ũimbo ũcio ĩgatwarwo lab for histology nĩgetha tũkahota kuga nĩ cells cirĩkũ ciĩ harĩa no korwo nĩ cia TB ũgakorwo gĩthondekwo na andũ aingĩ ona nĩ ũimbu mũno ũcio mũnene nĩ ũhonaga na ũgathira biũ na ũgacoka normal. Yeah. Togere hanini Mike, you very well said. Nĩ Frasier but he mĩrimũ ĩngĩ ĩngĩũka ngai-inĩ HIV nĩ ĩmwe especially mũndũ wĩna HIV ũkwa mũndũ ũraimba ngai ũguo na HIV no yũke. Lymphoma cancer cia thakame nĩ ciũkaga ngai-inĩ. Andũ acio angĩkorwo na ndarĩ na TB nĩ atũmwo kwĩ surgeon athiĩ kwa kĩndũ gĩtagwo excision or biopsy ngai ĩyo yothe ĩrutwo ĩthiĩ rorwo hatikĩrĩ TB ena HIV ena lymphoma ena nĩkĩ kĩngĩ kĩrathiĩ na mbere tondũ aingĩ ahota gũthierwo ndarĩ na TB ũmuone agacoka gũka rĩrĩa mũrimũ ũcio nenehire kana ũthire na mbere mũno. Ke tũnyitani haha though gĩtirĩ thĩinĩ wa ũhoro wa TB haikĩ mũrĩ ndekirwo operation 2019 ndĩna goita rĩu ndĩraigua mũmero wĩ mũritũ mũtwe gũtura na ngai nĩkĩ kĩũru hihi. O nĩ mũndũ wathire rĩngĩ arĩ na ũimbo wa ngai na hope nĩ rĩu he ũtiganu wa thyroid na goita. Goita nĩ mũrimũ wa thyroid. So na thyroid no imbe kana goita ĩyo no yũke tondũ rĩngĩ hena ũimbo kana rĩngĩ hena benign form ĩrĩa tũmĩtaga choroidal goiter kana rĩngĩ akorwo ena cancer na maũndũ ta macio. So mũndũ ũyũ athiĩ rĩngĩ ngai ĩno kana ũimbo ũcio nĩ warutirwo no arĩgĩrĩirwo nĩ kũmenya mũmero hena indo nyingĩ no akorwo rĩu na goita ĩyo nĩ harĩ there are so many other tissues there. Kĩrĩa kwenda gwĩka rĩ nĩ athiĩ acekwo thakame kũgenywo kana hena thĩna ũngĩ na ekwo nyamũ ĩtagwo soft tissue neck CT with contrast. Ĩyo nĩ CT ĩnaga kuma haha
nginya haha kĩanda na wega wayo nĩ atĩ ĩroraga mostly the soft tissue ti mahĩndĩ mũno nĩ monaga no mũno ĩkoragwo ĩkĩrora soft tissue na ĩkuoya plain nyingĩ yoe maũndũ mothe ĩrore kana nĩ kĩngĩ kĩrathiĩ na mbere kĩngĩaga akorwo ndarĩ na kĩndũ atũmwo kwĩ ndagĩtarĩ arĩa metagwo ENT ear nose and throat specialist marwe kana hena kaundu kage karathi na mbere Fresha ndenda kunyitania ciũria igĩrĩ haha huyo akauga hi Mike nilipatikana na TB November niko na watoto wawili wakakunywa dawa za miezi 3 za kukava na mimi naendelea na kukunywa dawa to explain ile more uhoro wa dawa cia gukava mundu ura take caregiver na ruo uroigwa nĩ maitũ wao arauga ena ciana igĩrĩ na akinyitwo nĩ TB no ciana ciake iraheo dawa manyuite mieri 3 na kĩonge akauga hi Jenga na daktari can TB in affect young babies 1 year and below nyambie na kiu gĩa kerĩ TB gũtirĩ mũndũ ũtangĩnyita na especially acio anini na arĩa akũrũ immunity yao ndĩkoragwo ĩ njega ko hagĩkorwo harĩ na mũndũ ũrĩ na TB no agwatie nĩ easy gũkwatia mwana ũyũ mũnini na no anyitwo na at birth nĩ tũkoragwo na cases cia TB at birth ũgaciara mwana hĩndĩ placenta yarorwo nĩ ndagĩtarĩ wa especially hĩndĩ tũramenya itha mũciari mũtumia ũyũ ũrarĩ na TB rĩ nĩ tũroraga placenta ĩrĩa tũgakora tũkĩhinya hena lymph hena tũimbo ũiguaga placenta ũganja gwĩciria mwana ũyũ no akorwo na thĩna wa TB na angĩkorwo either mwana ũcio aciarwo ena kiro nini mũno underweight biũ na rĩu nyina nĩ ararĩ na TB nĩ tũkoragwo tũgĩciria kudate mtoto nĩ arakoretwo agwatio mũrimũ wa TB nĩ maitũ mutumia rĩrĩa mũritũ na agĩe TB nĩ akũgwatia mwana there is a chance kuna hiyo chance kwa sababu onokorwo ndehĩtũkagĩra there is that kidogo ya chance ya transplacental ĩgakorwo ũrĩa HIV ĩkoragwo ĩkĩhĩtũka kuma kũrĩ mũtumia gũkinya kũrĩ mwana ona TB nĩ ĩkoragwo na that chance na nikio tuhimizaga ona mutumia mũritũ ĩtĩkĩra gũthiĩ kliniki cia ANC nigetha one of the questions tukorwo tukiria atumia aritũ nĩ atĩ nĩ ũrakorora kana nĩ ũrakorwo na dalili ici tũgũgwetete cia TB nigetha ũkorwo ũrĩ nacio ũkambĩrĩrio ndawa ũtanaciara tondũ chance ya kũambukiza no kondũ kũmwambukiza transplacental ukamwambukiza wa mũciara nigetha ukimwongithia uramwongithia mũnyitĩte ya koguo kĩhuhia no kĩmwarĩria rĩ chance ya kũmũgwatia mwana ũrĩa koragwo arĩ high so yes TB no inyitwo nginya mwana wa mĩaka 0 ucio ũngĩ nĩ horo wa ndawa cia kũgirĩrĩria na nĩ ngugĩte mbere-inĩ nĩ tũraheana ndawa ya kũgirĩrĩria na andũ arĩa tũheaga ndawa ĩno nĩ arigitani arĩa madiraga na andũ a TB contact cia arĩa maikaranagia na mũndũ wĩna mũrimũ wa TB arĩa makoragwo marĩ njera prisoners na andũ arĩa makorwo me ta HIV andũ arĩa mena immunity known that it is low especially hao wako na HIV chances yao gũkorwo makinyitwo nĩ mũrimũ wa TB nĩ koragwo arĩ igũrũ koguo nĩ maheagwo ndawa ya kũgirĩrĩria matikanyitwo nĩ TB koguo ciana ici ciraheo ndawa ya mĩeri 3 na manyuaga o mũthenya no angĩkorwo harĩ na mũndũ mũgima mũciĩ ũcio kwĩ mũtumia wanyitwo nĩ TB mũthuri wake nĩ agĩrĩirwo nake nĩ kũheo ndawa ya kũgirĩrĩria athiĩ thibitarĩ arorokane na symptom no ko ndarĩ aheo ndawa ya kũgirĩrĩria na ya mũndũ ũyũ mũgima nyuagwo once in a week koguo ti ndawa ĩngĩgũthumbũra tondũ wanyua ũmũthĩ okorwo nĩ wameria Thursday ũkameria Thursday ĩrĩa ĩngĩ na ũkũnyua tũmĩeri 3 koguo nĩ twĩtĩkĩre kũnyua ndawa ĩno nĩgetha twĩgirĩrĩrie gũkagĩa TB hĩndĩ ĩrĩa tũkũrire kana hĩndĩ ĩrĩa twĩna thĩna ũngĩ wa mwĩrĩ asante sana ndagĩtarĩ ndenda uge ũhoro tondũ no ngĩengia thiĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ndona nake gathoni-inĩ arĩkĩtie gũkinya nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ tũtirithangia nyingĩ o mathaa mangĩ maigana ũna nake nĩ ũndũ wa kũrora ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ũkiuga kwaheri asante nyambe njokie ngatho rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũtũhe opportunity ĩno ya gũka kwarĩria andũ aitũ also njoke njĩre atĩkĩria mostly TB tukwĩraga screenwo tondũ waku na andũ arĩa wendete of the time ũkoragwo na mũrimũ wa TB andũ arĩa mambaga kũnyitwo nĩ arĩa wendete ciana ciaku mamu wanyu kana mũtumia the close contact arĩa aku angĩkorwo nĩ ũrakorora angĩkorwo nĩ ũthondeketwo kana ũgethondeka na ndũraigua thiĩ thibitarĩ the good thing na tũcokerie thirikari ngatho nĩ atĩ TB gũscreenwo na gũthondekwo nĩ bure gũtirĩ kĩndũ marĩhaga so athiĩ acekwo
chest x-ray na thia gicekwo yamwe tugwita either gikorora na wona acekwo ni ekurumirirwo na ni honagwo TB ndakahenio ni honagwo no ungiko ni uthondeketwo wathondekwo ajia gwiciria ingikorwo yaumire ku ko munyui wa njohi tigana na njohi tondu most likely ni ugucoka na uria fresh igire no ikunyita maita 20 no ikumanyita maita 10 iguka na uria iroka niguo irakugutha yari ya tissue yo yoka ringi ithia na mbere na haria yatigarire okay yes asante urio haria Kahigo stage ithu turio haria Kahigo stage tari twitagwo St Peter and Anne Medical Center asante ngatho nyingi muno ndagitari ucinyi ruru fresh tukirikia ukiwa kwa heri no njuge andu nimetikire kuthii gurorerwo murimu wa TB nigetha makorwo magithondekwo hindi ya kuri tene matigeterere marwara biũ niguo marathi go seek treatment na ndagĩtarĩ auga guthondeka guothe gwa TB kuma haria twamenyera wina kuma haria tweciriria wina TB nginya ukarikia ndawa no hone gutire kindu mundu akorwo akiriha kuguo tutigetigire ati ni nguthie ndihio mbeca nyingi gutire bio ririha so andu nimetikire guthii thibitari na hena otorajiriria ndawa gakora muru ni athi go 6 second opinion gwaka wangie mbitu gakwira wina TB kana ugathie thibitari gikero wina TB uguo ndagitari kugite andu ni maregaga muno ciana wero mwana waku ena TB ugakorwo ni uraigua aca ndagitari ucio ni ahenia ugathie uga 6 second opinion no njuri andu aria makoragwo mari private facilities twitikire kuthikiriria history fully getha okorwo murwaru ni akwira ni anjitio ndawa cia TB ndugakorwo we very fast kumwira nduri na TB geria ko investigate further nigetha ndukanugamie mundu wina TB ndawa cia TB no gatuma agakorwo agikurwara makiria kuri makiria mahari arari murwaru kugo ketwetikire kurora wholesomely murwaru tutigarore tu mbeca tondu rarora ni wenda mbeca kuma kwe murwaru no angikua ri no akorwo ateithia family kana mundu ucio kugo ketwetikire guthondeka uria kwagiriire na community era marathikiriria itikira iguthie thibitari na worio ciuria cia TB ndugecirie ndagitari ni akuira kana kuona we mundu mutari na kindu itikira gucokia ciuria cio na uthimirwo uria kwagiriire thengio niki ituma ingi mecirie ni athini murimu wa thini na murimu wa itonga I think ni notion ire koretwo in the community murwaru wa ndiko itumirwaru covid yari itonga no riu TB twika ni andu aya matari kanyamu murimu egimioru tamuhare kigo mundu cio ena munyamu ucio na ukwaje ku associate maundu mangi maiki muno ngatho nyingi muno tocokie ngatho njuga gutire itathekagwo tungiaria cia kurwara tukiuma hao na ngeino ka mundu inuka uinametie kiongo kugo no ngienagia ukageria gucaria kaundu kangiguthekia tungikara haha twario muthi cia mahindi ngiukira njigua mamwe no magitunda ucio twaria cia maitho nyona ta itarona kugo no ngiagia tungikara tugithekanga kidogo sandi sana ugeithania wangigi muno na wacoka mwena uria ungi wa kuria rwaka umageithie sana ngatho nyingi muno mwiroreri witu ni undu wa guikarania na ithue mahinda macio koretwo hamwe na ithue ni ndithiete ndauma haha no guikiria ndagika o imwe tucoke twanjie nyingi kuingira o matura ndina muruna wakwa mwena uria ungi ugwitwo Kate niwe tugukorwo nake tugitwarana tugitirithia rucini rwa umuthi Kate ni ndakuona mwena uria ungi standby muno tukugo tuikirie tugicokereria tugukorwo na ageni aria tugukorwo tukiaririria mirurungano ino igwikatia nake Kate Muson tugukorwo twinake muno nginyanagia thaa 7 karibu sana Kate Deros mairo yo bihana tari ya maandamano kuguo tuikirie tucoke kaida tari kunene